Akĩnjũkĩrĩra mũno na akĩnjĩra ehera haha ndigagũtemange na icembe rĩrĩ ndĩrarĩma narĩo. Niĩ Simon ndaumĩrire mũgũnda ngĩinũka, rĩu ndainũka ndagĩthire o gwake. Na thutha ũcio ainũka nĩ ahũrire mbara yarĩ nene mũno, akĩnjĩra atĩ mbembe icio nyuma kũhoya. Ngĩgeria kũmwĩra tũri tata wao, ndetĩkĩrire. Na ahũrire mbara Simon yakinyire handũ ngĩona haha no ngũire na ngire nĩgetha make atigane na niĩ. Rĩrĩa ndagũire nĩguo okire kũhurutĩra na gĩkunĩko kĩa ndoo na ndaikaikara ngĩũkĩra. Ndinũkire gwitũ, ndeyũmĩrĩirie na ngĩikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo wagũthwo nĩ womĩra mũno kana waigua Nĩ atĩa? ndomĩra tondũ nginya mũgongo rĩu ndecorete, ndaiguaga rĩu tarĩ kĩronda, ũrĩa othe angũthire rũbita rũu ngĩimba, rĩu ndaigua tarĩ kĩronda kĩ mũgongo. Ndarĩ mũritũ wa mwana ũyũ, niĩ Saimo gũikara ngĩanjia kũgiĩkaga nĩ nda, gũturagwo nĩ nda ya kĩanda na kũhingana gĩthũri. Mwana ũcio atũkĩte kuma haha hakarama, maitho marĩ gũkũ mwena marorete igũrũ. Iromo rĩrĩ na kĩni kĩu, iniũrũ rĩrĩ na iromo rĩrĩ na kĩni cigatũkana ici igakorwo mwena ũyũ na ici igakorwo mwena ũyũ. Haha hakagĩa growth nene ĩkagwa ĩkagwĩra rũrĩmĩ. Rĩu nĩguo agĩthire akĩona mwana, kuma hau ndiamuonire rĩngĩ. Na niĩ ngĩgĩkorwo nĩndagĩkinyio maternity. Ũguo mwana harĩa akũhũrĩire nĩho thĩna ũcio wauma? Mwana akĩoywo agĩtwarwo karumu, tũgĩikara hau, ndagĩtarĩ aingĩ magĩũka makĩona mwana. Makiuga matirĩ mona kesi ta ĩyo. Makĩnjũria wananyua thigara? Aca. Wananyua njohi? Aca. Wanagwa? Hello, this is Austin, a student at Skymore Creative Training Institute, pursuing electrical installation, CCTV installation, and solar installation. Yeah, if you would like to join this institute, Skymore, it's located at Ruiru, OJ, opposite Tatu City, off BTL Road. Yeah, and for more information, if you would like to visit the school and more know more about it, you can visit us via this phone number 00113 50 40 43 or 0724 33 33 13. Yeah, Skymore is the institute that's empowering skills and creating leaders. Hi guys, welcome to Skymore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymore Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders. The bitter pill is the world does not need just graduates. It requires those people who have the right skills. What I will be looking for is, what do you have? If utakubali to learn more than you are being taught in school. If utakubali kutoa hiyo bag. And if you want to keep on learning, I want to urge you, please open up yourself. Learn as much as you can. Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa kũrĩa guothe ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, karibu sana. Na nĩ ngĩkwĩraga ũkaigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ ndakũnyita ũgeni na tũgĩthiĩ na mbere na show citũ. Na rĩngĩ nĩ nyendaga kuga rĩngĩ maũndũ marĩa maragio gũkũ ũgakĩmenyaga atĩ mũrũgamo wakwa nĩ mũrũgamo wa ageni akwa arĩa makoragwo manjereire thĩinĩ wa studio ici citũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie we wĩ hau wĩ mwanafunzi hihi ũrĩkĩtie form 4 kana rĩngĩ ndũkĩrĩkĩtie form 4 na no wende gũkorwo ũgĩtũjoin gũkũ gwitũ at Skymo Creative Training Institute, feel free gũtũcerera. Namba citũ cia thimũ nĩ 0113 50 40 43 kana 0724 33 3313. Icio nĩcio namba citũ cia thimũ. No ũtũcerere ũkorwo ũgĩka kothi iria tũkoretwo twĩ nacio gũkũ ta film production, journalism, digital marketing na maũndũ ta ma IT, ICT, twĩna cyber security and ethical hacking, twĩna web design and development, na ndĩna twĩna kothi technical ta electrical installation, electronic Na CCTV installation, solar installation na electrical engineering, icio ciothe twĩ nacio gũkũ, no ũtũcerere. No na angĩkorwo hihi ndũrĩ hakuhĩ, rĩngĩ no ũkorwo ta rĩu ndĩna student ta atatũ matarĩ Kenya. Actually, student ta atatũ, mũndũ nĩ arĩkirie form 4 no nĩ athire Gulf rĩngĩ kana mabũrũri marĩa akĩrĩ, ndikwenda kũgweta mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nao online. Ũguo mũndũ ũcio na e wĩra kũrĩa arĩ, akĩrĩkia wĩra, akorwo e Gulf kana Dubai kana kũrĩa kũngĩ, agĩũka gũkũ agakorwo na certificate kana diploma yake, tondũ twĩna kothi iria tũkĩobaga online. Ũguo no ngĩenda kũ enroll for online classes na ndũrĩ Kenya kana hihi wĩ kũnene, you are still welcome. Ndĩna rũgano ndĩna ruo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthikĩrĩrie. Wĩtĩkĩre tũgeithio nĩ mũgeni wakwa ũrĩa wanjerera, na wĩtĩkĩre tũgũthikĩrie rũgano rũrũ nĩguo ũmenye kĩrĩa gĩatũma oke gũkũ. Tũthikĩrĩrie rũgano rwake kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Karibu sana, mũgeni wakwa, ageni akwa. Geithania. Kĩmũrĩega eroreria gũkũ gwa Saimo K. Njĩtagwo Lydia Njeri wa Mwangi kuma itũra rĩa Naikuru. Ona ũtuĩkaga Naikuru nĩ gũthiĩ thiĩte, ndereirwo itũra rĩa Kĩnangobu Engineer, kũrĩa nderetwo nĩ aciari akwa erĩ na arĩa tũreranĩirwo nao ciana citũ, na nokuo ndathomeire na ndaneneha. Ndarĩkia cukuru, aciari akwa makĩona nĩ wega mandware kothi ya gũtuma nguo, na hau ndĩ kothi nĩho ndoneire mũthuri ũrĩa wahikirie, ithe wa ciana iria ndĩ nacio. Na rĩrĩa twacemania na mũthuri ũcio, mũtũrĩre ngereire na ruo rũrĩa ngereire na mathĩna maingĩ cianjĩrĩirie hau. Thank you nĩ gũcera, na ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩatũma ũke gũkũ nĩ mwanake ũyũ wĩ haha, na nĩ gũkorwo ũgĩtarĩria rũgano rwake. Na tondũ wauga rũgano rwaku rwambĩtie rĩu kuma kũhika. Ĩĩ, rwanjĩtie kuma kũhika. Hau noho tũkwambĩrĩria. Kuma kũhika tũke tũkĩte ũguo. Rĩu kumania na hau nĩ ndahikire. Nĩ gwĩka atĩ kamera microphone wega. Ĩĩ, ndahika ngĩkora mũthuri ũrĩa wahikia arĩ mũndũ wa mbara nyingĩ na kũnyingataga. Na nĩ ngũririkana nĩ ahũrire mbara ĩmwe. Arutaga wĩra wa kũrĩma, twathiaga kũrĩma gwake na kwa mami wao. Mũthenya ũmwe nĩ twathire kũrĩma na twageraga, tondũ twaikaraga mburoti, twageraga kwao tũkoya macembe tũgathiĩ mũgũnda. Mũthenya ũmwe nĩ twagerire kwao, ngĩmũtiga, ngĩoya icembe ngĩmũtiga, tondũ nĩ maragia na mami wao mũno, ngĩthiaga mũgũnda. Harĩa twathiaga mũgũnda rĩ, he tata wao wanyonire. Kwa tata wao gũtiarĩ kũraihu. Akĩnjĩta, akĩnjĩra nĩ akũrĩtie mbembe, anyunĩre tuone gĩa kũruga, tũthiĩ tũkaruge. Agĩthiĩ akĩnyunĩra. No igua mwanake ndĩmũtigire gwa aciari ake ndokĩte. Rĩrĩa okire akĩngora mũgũnda, ngĩkĩmwĩra nĩ twaheo mbembe haha nĩ tata ĩ, agĩgĩciona nĩ andutĩire bunjo nene, akĩnjĩra atĩ nyuma kũhoya mbembe nyonanie atĩ twĩna mathĩna, tarĩ gũkĩmũcambithia. Ngĩmwĩra niĩ ndinahoya mbembe ici, nĩ tata wanyona njĩtĩra, nĩwe wanyunĩra, na ũngĩenda tũthiĩ tũmũri nĩ ũkũigua. Akĩnjĩra ĩhĩ, ũkwenda onani gwitũ twĩna mathĩna, ũkwenda o kũnjambithia. Akĩnjũkĩrĩra mũno na akĩnjĩra ehera haha ndigagũtemange na icembe rĩrĩ ndĩrarĩma narĩo. Niĩ Simon ndaumĩrire mũgũnda ngĩinũka. Rĩu ndainũka ndagĩthire o gwake, na thutha ũcio inũka nĩ ahũrire mbara yarĩ nene mũno, akĩnjĩra atĩ mbembe icio nyuma kũhoya. Ngĩgeria kũmwĩra tũri tata wao, ndetĩkĩrire, akĩhũra mbara nene mũno, akĩnjĩraga nyinũke. Ndiainũkire na ahũrire mbara. Simon, yakinyire handũ ngĩona haha no ngũire na ngire nĩgetha make atigane na niĩ. Rĩrĩa ndagũire nĩguo okire kũhurutĩra na gĩkunĩko kĩa ndoo, na ndaikaikara ngĩũkĩra. Ndiinũkire gwitũ, ndeyũmĩrĩirie na ngĩikara. Na tondũ mũthenya ta wa ira nĩ macemanĩtie na mami, twathiaga taũni ĩmwe gwitũ nao, nĩerirwo nĩerĩtwo nĩ mami no mami no ende tũcemanie nake tuonane, to mami nĩ aikarĩte mũno atekũnyona. Rĩu nĩguo anjĩrire, "Mami wanyu nĩ aranjĩrĩte rũciũ nĩ mũgathiĩ gũcemania taũni, na wathiĩ ndũkauge nĩ gũkũhũra ndĩrakũhũrĩte," tondũ rĩu ahũrĩte mwĩrĩ wothe waihũrĩte nginya irema. Nĩ twagĩthiĩ tũgĩcemania na mũciari wakwa na ndiamwĩrire, ngĩmwĩra mwĩrĩ itaraiguaga wega. No kwĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndarwarire ndwari nene, Simon, ngĩanji kũburindi, ngĩrwara, ngĩigua nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ. Nĩguo ndathire kwao mũciĩ o ngĩikaraga thĩ, mami wao na akĩndwara thibitarĩ. Andwara thibitarĩ ndarĩ na nda ya mĩeri 3, ĩgĩtuĩka nĩyo yauma. Ngĩkĩmenya nĩ mbara ĩyo arahũrĩte. Thutha ũcio nĩ ndohire nda ya kerĩ. Rĩu ũcio nĩ mwana wa mbere Wauma kana? Ĩĩ, nĩ mwana wa mbere. Okay, ũguo rĩu mbara ciambĩrĩria immediately ona mũtagĩte Ĩĩ, mwana. Ciambĩrĩirie immediately na gwĩkorwo mena mami wao nĩ marandehera thĩna mũno, no baba wao ndendaga athiĩ. Rĩu haha baba wao atendaga athiĩ tondũ twahĩtanagia, tondũ ningĩ nĩ ahũrĩte mbara ĩngĩ atĩ nĩ ndaihũria njiko makara maingĩ. Ngĩmwĩra ndekĩra makara maingĩ nĩgetha nduge ngima na nyeni na maĩ ma gwĩthamba itekuongerera. Rĩu ngĩtua kũmũtarĩria ũguo, akĩhũra ningĩ mbara, akĩnjĩra nĩ ndĩramwanangĩra indo. Akĩhũra mbara ĩrĩa yatũmire njũrĩre kwao. Ndorĩra kwao rĩ, agĩkĩnyuma thutha, tũgĩũka tũgĩikara cira. Twanji gũcira, mami wa akiuga atĩ ko ndĩ mũndũ wa kwananga indo, batiĩ gũthi gwitũ. Nake baba wa akiuga ndikũino, ndikũinũka, tondũ ningĩ ndĩna nda ya kerĩ. Akiuga ndikũinũka. Niĩ ndĩaga gũtwĩtuĩka tũiguithanie. Ndainũka ningĩ, Caimo mũndũrũme ũcio nĩ ahũrire mbara o nene, kũrĩa njĩrire nyinũke ndigũciarĩra mwana kũu. Ngĩmwĩra niĩ ndikũinũka gwitũ hana ũũ. Akĩnjĩra niĩ ndiakwĩrĩte ũnjiarĩre mwana, nĩ kũinũka kũinũka. Tũkĩhana ta tũkũgucani tondũ ndetigĩraga mũno gũciarĩra mwana mũciĩ, nĩ ndetigĩrĩte ũndũ ũcio mũno, kũinũka gwitũ na nda. Rĩu hau nĩho aguthũkĩire kahiũ, akĩnjĩra tauma haha kana ngũthecange. Niĩ nĩ ndagĩthire gwitũ na hĩndĩ ĩyo kwarĩ thaa 5 cia ũtukũ. Ngĩinũka gwitũ ndĩna guoya mũingĩ mũno na gũikara. Mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ agĩũka akĩhera, akĩnjĩra njoke gwake, na tondũ niĩ no ndaiguaga ndingĩenda kũgĩra mwana mũciĩ rĩ, na ndiagĩthũrĩte gũikara kwao, ndiathũrĩte mũciĩ rĩ, niĩ ngĩcoka. Ndacoka nĩ twahandĩte karati. Niĩ mũndũrũme ũyũ athiaga Caimo na nda ĩyo nĩ yangiire mũno, tondũ yarĩ nda iria cia kũigua ndirenda gĩkĩ, ndirenda gĩkĩ, ndirenda kũigua gĩtũngũrũ. Nĩ ndagiĩkire nayo mũno tondũ ndarĩ wĩra, kĩrĩa ndĩrenda ndirona, na twathi mũgũnda ndathimagĩrwo wĩra ta mũndũ wa gĩbarũa. Akĩnjĩra no nginya, tondũ mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩ no nginya nĩmĩre karati raini 25. Ndirikana Rĩu hĩndĩ ĩyo mũthenya wĩna nda? Ũcio ndĩna nda nene ya kerĩ. Twĩ mũgũnda tũkĩrĩma, ngĩigua niĩ nĩ ndahotwo tondũ ndiarĩaga kĩndũ. Na niĩ tondũ nĩ athiaga kwa mami wao o mũthenya, nĩ arĩaga, nĩ athiaga hwainĩ kũgĩra iria agoka. Okire rĩu twĩ mũgũnda tũkĩrĩmĩra karati rĩ, niĩ ngĩmwĩra rĩu athimĩire raini 25. Akĩnjĩra o mũndũ arĩrĩmaga raini 25 nĩgetha inũke. Niĩ ndĩ wĩra-inĩ ũcio, Simon, ngĩigua nĩ ndahoteka na nĩ ndaremwo. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaremwo nĩ kũrĩkia, niĩ nĩ ngoka kũrĩkia rũciũ, nĩwona ũrĩa hana, na niĩ ndaigua nĩ ndathira hinya. Akĩnjĩra ũrarĩma na nda, ũrarĩma na nda kana ũrarĩma na moko? Ngĩmwĩra ona kũrĩ ũguo niĩ ndaigua nĩ ndare. Ndaremwo. Niĩ ngĩoya icembe rĩakwa, ngiumĩra, ngĩthiĩ handũ, ngĩkoma handũ harĩ tũmĩbaũ kĩruru-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndũkariganĩra, Saimo. Mũthuri ũcio oire icembe, arĩkia agĩũka akĩhĩtũka harĩa ndakomete, akĩnjĩra niĩ nĩ ndaumĩra, wahona nĩ ũkũngora mũciĩ. Akĩndiga hau. Niĩ ndaikara ngĩyũmĩrĩria, ngĩoya icembe rĩakwa, ngĩinũka. No rĩu ndĩgera kwa mami wao nĩgetha ningĩ ndware icembe, ngĩmũkora kũu akĩrĩa. Ngĩkĩrwo nĩ sister yake irio, ngĩrĩa na ngĩigua ndacokwo nĩ thayũ. Tũgĩkĩinũka. Twainũka nĩ ndagĩikarire o kũu ngĩyũmĩrĩria na nda yakwa ĩgĩkĩnina mĩeri 9. Mũthenya ũrĩa ruo rwanjĩrĩirie gũka, rwanjĩrĩirie thaa 7 cia ũtukũ rwa mwana ũcio kũheo. Tondũ ũkũheo mũthenya ũcio? Aca, rĩu nĩ ndaikara na nda yakwa yakĩkũra o ndĩyũmĩrĩirio na mathĩna maingĩ, kũrĩa nginya ndiaheirwo nguo cia mbia cia kũrĩa mwana ũcio nguo, tondũ karati ciakũra ndarĩhirwo 800 gũcienja. 800 ngĩgũrĩra mwana wakwa tũkuo tũnini. Rĩu mĩeri 9 harĩa yathirĩire rĩ, ruo nĩ rwagĩũkire na rwanjĩrĩirie thaa 7 cia ũtukũ. Ngĩkĩmwĩra, akĩnjĩra ũgwĩka ũguo gweterera rũcinĩ gũkinye, tondũ thaa ici hatirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Na ngĩeterera ruo rũgĩkĩngia, ngiuma bedroom ngĩthiĩ sitting. Rũcinĩ rwa gwakĩa akĩnjĩra kana mũndũ ũyũ nĩ gwĩtua ũretua, tondũ ruo rwa mwana rũkaga rũkĩũraga, rwoka hani rũkĩũraga. Ngĩmwĩra ti gwĩtua ndĩretua. Nĩ anumire mũno, akĩnjĩraga atĩ ndĩ mũndũ itoĩ gwĩbanga, tondũ rũcinĩ rũu ndathi gwakia gĩbiriti na gĩatigarĩte mĩguĩ mĩnini rĩ, nĩgetha ndĩtha nyone maĩ ndĩhura hure ngiume rĩ, gũtirĩ, gĩgĩthira. Akĩnjĩra ndiũĩ gwĩbanga, ningĩ ndamwĩrĩte ira nĩgetha akahoe kwa mami wao. Akĩnuma maũndũ maingĩ, akĩnjĩra ndarona ta ndĩ serious. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ serious, ndĩna ruo. Gwakinya thinacara-inĩ nĩguo ruo athire kwagĩtana. Baba wao nĩ arĩ na ngari, magĩũka na mami wao na makĩndwara thibitarĩ. No ngĩtua kuma, ngĩtua gũthiĩ kuoya mbagi ĩrĩa ĩna nguo iria cia mwana rĩ, Akĩrega, akĩnjĩra nguo nĩ ni ngũrehe. Ngĩgĩthiĩ thibitarĩ. Ndathiĩ thibitarĩ ndathimwo rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire augire ngũheo mwana ũtukũ kana rũciũ. Rĩu no macoka mokire makĩra mwanake atĩa, rĩu ngaheo mwana rũciũ. Rĩu ndandeheire kĩ nguo na citiarehirwo. No Saimo mwana wakwa ndaheirwo mũthenya ũcio thaa 6 cia mũthenya. Na rĩrĩa ndaheirwo mwana ũcio, ndagĩtarĩ akĩmuoya, akĩmwĩkĩra, akĩmuoha na gatambaya kahũthũ tondũ nguo itirĩ iragĩũka, akĩmũigĩrĩra handũ. No nĩ anjĩrire, ndagĩtarĩ ũcio nĩ anjĩrire mwana ũcio waheo nĩ mwana wĩ mũhũtu mũno, tondũ ongaga iromo rĩrĩ rĩ igũrũ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra waheo mwana mũhũtu, ngĩmenya nĩ ndatũra na ng'aragu. Agĩcoka tondũ ndaremetwo nginya nĩ kũmũgĩa, nĩ Ngai wandeithirie. Rĩu mwana wakwa aigĩrĩrwo handũ nĩguo ndoire igoti rĩrĩa ndarĩ narĩo, tondũ ndarĩ na igoti ndetirĩte narĩo ngĩheo. Ngĩra ndagĩtarĩ njohera mwana ũyũ ĩ, tondũ nĩ arathimũra, kwarĩ mweri wena, kwarĩ na heho. Nĩguo ndacokire ngĩgĩtwarwo mataneti, ngĩkĩhorera na mwana wakwa. Niĩ ngĩgĩikara. Hwainĩ thinacara rĩ, nĩguo ithe okire na soda na keki 2. Agĩũka harĩa ndakĩrĩ gĩtanda-inĩ. Akĩnjũria ruo nĩ rũthirire? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ rũthirire. Akinya na marauga ũkaheo mwana rĩ, ngĩmwĩra niĩ nĩ heirwo mwana. Akĩnjĩra atĩ nĩ ũheirwo mwana yekũ? Ngĩmũhumbũria ngĩmwĩra yũyũ. Akĩnjĩra niĩ rĩ, ndekera ũrĩa othe ngũrumire rũcinĩ, ngugaga nĩ itherũ, niĩ ndikugaga nĩ serious. Ndekera. Rĩu rĩrĩa onire mwana, rĩu ona nguo ndiakĩrĩ na nguo cia gwĩkĩra mwana, nĩguo rĩu nguo ciarehirwo mũthenya ũyũ ũngĩ na ngĩkĩinũka. Niĩ Saimo ndainũka na mwana ũcio, hau nĩho ndarĩrĩire ruo tondũ ndiacokire kũmuona rĩngĩ. Ngĩikara na mwana wakwa nyũmba, ndirĩ mũndũ wa kũndugĩra, ndirĩ kĩndũ gĩa kũruga na ndirĩ thimũ. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na thimũ. Ngĩkinya handũ rĩu ndamuonaga rita rĩmwe nĩ oka, akoya waru agathitha, akoya nyanya ĩmwe kana kĩenyũ, nĩho niĩ ndonire nyanya nĩ ĩtinanagio ndioĩ, akandugĩra, akanjigĩra hau akanjĩra ndĩ. Ĩĩ kĩa nyanya nĩho ndamenyire nĩ ĩtinanagio atĩ ĩkaigwo ĩyo ĩngĩ. Akandugĩra. Niĩ ngĩkinya handũ ngĩthira hinya, okorwo nĩ mburoti mũndũ akwaria ngaigua ndirahota kwaria, ngĩona ndĩna thĩna, mwana ndarona kĩndũ gĩa kuonga, mwana akĩaga afya. Gwĩ thikũ ya kanana nĩ athiĩte engineer, he handũ aciari akwa maigĩte wĩra, makĩmwĩkĩra ga shopping nĩgetha akĩndehere tondũ nĩwona ndĩkĩrĩ mũciĩ rĩ, ndokire. Mũthenya ũyũ ũngĩ thikũ ya kenda nĩguo okire. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndona nĩ ngũkuĩra kũ? Nĩ ngũkuĩra gũkũ. Niĩ nĩ hũtire mũno, ndirĩ nginya iria rĩa kuongithia mwana, ndirĩ nĩ atĩa. Akĩnjĩra wona gũkũ nĩ ũraherithio na ndũrekĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ndue magũrũ ũthiĩ ũhiũhĩrio kwanyu. Niĩ Saimo ndaiguire tarĩ kũnjohora anjohora. Ngĩoya mwana wakwa, ngĩmũnyita ona ndiahotire gũkua nguo ciake. Tũgĩikũrũka na magũrũ o kahora nginya gwitũ mũciĩ. Tondũ ti kũraihu. Nĩ haraiharaihu, no ndathire o kahora. Ngĩthiĩ ona ndiahotire gũkua nguo cia mwana ũcio, ngĩigua tu nyambe nginye mũciĩ, tondũ ndakinyire rĩu ngĩigua ndaikara gũkũ ma nĩ ngũthirĩra ĩno nyũmba. Niĩ ndakinya mũciĩ mami anyonire akĩigua ta ekũgũa thĩ. Akĩnjũria nĩkĩ na mwana, ngĩmwĩra niĩ mami nĩ ndaigua nĩ ngũkuĩra kũrĩa, kaba tu njũke, na tondũ ũrĩa ndakĩarĩrio nderwo no niĩ ndona tu njũke. Mami akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, ngĩkĩheo gwa gũikara, na kuma hau mami akĩanjia gũkĩndugĩra na nguo igĩtũmanwo. Nguo ciatũmanwo mwanake ũcio augire ndekũneana nguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndareherwo nĩ tata wao tũkuo twa mwana, rĩu ngĩkorwo nĩndagĩa na tũingaingĩ, nĩ akĩregire na nguo. Na mwana wakwa ngĩgĩcabaiba nake gwitũ mũciĩ ngĩikara mĩeri 3, mwana akĩgĩa na hinya na mwana akĩneneha. Anina mĩeri 3 rĩ, mũthuri ũrĩa agĩũka ningĩ akiuga nĩ atũgĩ nĩ atũgĩra, gũgĩkĩgĩa na gĩikaro, tũkĩaria, ngĩgĩcoka gwake. Ndacoka gwake tũgĩthama kũu tũgĩthiĩ itũra rĩa Naikuru. Twĩ Naikuru nĩguo ndagĩire nda yakwa ya mwana wa kerĩ. Na no ndaherithirio mũno, na nĩ ndirikanaga ndagĩa mwana ũcio ndĩ mũciĩ he handũ ndarĩmaga, na he handũ ndarĩmaga, mwana ũcio anina mĩeri 4 nĩ ndamũinũkirie kwao Kĩnangobu, ona hamwe na gwitũ tondũ gwitũ nĩ Kĩnangobu, tũgakĩgeithania na akonwo. Niĩ twĩ kũu Kĩnangobu gũkĩhũrwo thimũ gũgĩtuĩka atĩ nĩ arũa na mũirĩtu ũngĩ mburoti ĩrĩa twaikaraga ĩ, atĩ ne borithi. Baba akĩnjĩta akĩnjũria nĩ ũramenya ũhoro ũcio, ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Akĩnjĩra kũratuĩka John e borithi na nĩ ahũrĩte mũirĩtu mburoti wĩtagwo na. Niĩ thutha ũcio nĩguo ndagĩcokire na Naikuru, no ngĩkora nĩ arekirio. Nĩguo. Rĩu niĩ rĩ he handũ ndarĩmaga gaploti-inĩ kene ngahanda nyeni ndahetwo. Niĩ ndĩ hau mũthenya ũmwe rĩ, ngĩra kahĩ gakwa rĩu karĩa gakũrũ no kanini, ngĩkera atĩ na kairĩtu ka mũirĩtu ũyũ marũĩte nake, ikarai haha mũrango-inĩ mũthikagĩrĩrie mwana ĩ, mwaigua akĩrĩra rĩ mũke mũnjĩte. Niĩ ndĩ hau rĩ nĩguo hwainĩ mokire, kahwainĩ-inĩ nĩguo mokire makĩnjĩra, kahĩ gakwa gakĩnjĩra mam ũka baba nĩoka. Niĩ ngĩkiumĩra ngĩmũkora nyũmba, ndamwarĩria ndarenda kũnjarĩria, ngĩmũria nĩ gwĩthamba ũgwĩthamba kana ũkwamba kũrĩa, ndanjarĩirie, ngĩmwĩkĩrĩra irio. Niĩ Simon ndamenyire kwĩna ũru tondũ ndamwĩkĩrire ngima na nyeni, rĩrĩa oire nyeni icio na ciarĩ na gabakũri ka ngirathi, agĩtua kũninga cikĩmici, ikĩgũtha rũthingo, gabakũri gagĩatũkanga, nyeni ikĩihũra kũu guothe nyũmba. O agũikĩria mbakũri? Ĩĩ, kũnjikagĩria rĩu angũthe na nyeni icio cina mbakũri ya cuma, ngĩmic, ikĩgũtha rũthingo. Mbakũri ĩgĩatũkanga, nyeni ikĩihũra nyũmba. Ngĩmũria nĩkĩ kĩũru, na rũcinĩ nduma ũguo. Akĩnjĩra atĩ, akĩnjĩra atĩ nĩ anganirie ndikanaria na mũirĩtu ũyũ marũĩte nake, atĩ no nĩ akora kairĩtu gake haha mũrango-inĩ ha hakwa. Ngĩmwĩra niĩ ndiuma na niĩ ngũmerĩte o mandorere mwana ĩ, akĩrĩra moke manjĩre. Akĩnjĩra nĩ ndagũkanirie, akĩhũra mbara nene, akĩhũra mbara nene Simon. Agĩcoka agĩthiĩ na kũu thĩinĩ ngĩigua akĩgucia kĩndũ ta ikũnia. Niĩ ngĩteng'era ngĩthiĩ mũrango-inĩ, akiuma aumire na nyundo oke angũthe. Niĩ ngiumanga na ngĩhinga mũrango. Ndahinga mũrango nĩguo mũthuri neighbour okire. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩkĩmũrora wothe gwathiĩ. Niĩ ngĩikara nja, erwo ahingũre mũrango ndarahingũra, mwana nake nĩ ararĩra gaka rĩu kanini kairĩtu. Mwana arĩra mũno nĩguo ndathire ngĩta mũthuri ũrĩa ngĩmwĩra mwĩre anengererie tu mwana nĩ ngũikara nake. Nĩguo athaithirwo akĩnengera mwana, ngĩikara na mwana ũcio nja. Ndaikara mũno ningĩ mũthuri ũyũ akiuma ũtukũ ta thaa 5 akĩnyona nja, akĩnjĩra bado uko nje? Ngĩmwĩra ĩĩ, agĩmwĩta akĩmwĩra mũhingũrĩre tu na ndũkamũhũre ũreke aikare na mwana ũyũ nyũmba tondũ mwana ũyũ nĩ heho arahuria. Nĩguo ahingũrire, ahingũra ngĩgĩkoma na gũgĩkĩa ndatũhũrire, ndahũrire. Niĩ gwakĩa rũcinĩ nĩguo anjirie gũtwarĩria, ngĩmũria rĩu rĩ mbara ĩno niĩ ũrahũrire hwaĩ rĩ, na ũrendaga kũnjũraga na nyundo nĩkĩ njĩkĩte? Angĩnjĩra kũrĩa mararĩ wĩra rĩ, kũrĩa tũrarĩ wĩra rĩ, nĩ tũratunyirwo mbia icio ciothe tũrutĩire, na niĩ rĩ nĩkĩo ndĩrokire ndĩ mũraka, ndĩ mũrakaru. Ngĩmwĩra rĩu niĩ korwo nĩ ũrangũthire ũnjũrage rĩ, niĩ nĩ ingĩramenyire kana he mbia ũtunyĩtwo? Akĩnjĩra nĩ marakara. Rĩu ngĩgĩkora ngĩgĩikara ũguo na mathĩna, kũhũragwo, kũgiana, nginya baba wao nĩ acokire agĩũka akĩhurũka, na tũgĩcoka kwao Kĩnangobu tondũ mami wao aikaraga e ika. Twacoka nĩho ndagĩire nda ya Bindani, rĩu twĩ kũu Kĩnangobu. Rĩu ũyũ? Rĩu Bindani nĩ ũyũ. Ndagĩa nda ya Bindani, nĩ ngũririkana nda ĩyo ya mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ, ndarĩ nja ngĩkera nyeni, niĩ ngĩigua njikũnegena, akĩnjĩra atĩ nĩ anjĩta, atĩ na ndinamwĩtĩka. Ngĩmwĩra niĩ ndinaigua ũkĩnjĩta, akĩnjĩra ndagwĩta na ndũngĩtĩka. Ngĩmwĩra niĩ ndinaigua ũkĩnjĩta, akĩnjĩra ũkũnjĩra tondũ nĩ ndĩraigua. Akĩnjĩra atĩ nĩ kũmũira ndĩmũirĩte. Akiuma, nyũmba ĩrĩa twaikaraga yarĩ ya ndoro. Rĩu mwĩ kwao? Rĩu twĩ kwao, twĩ nja ya kwao. Nja ya kwao nĩ kwarĩ nyũmba yake ya tene yakĩtwo. Rĩu na kwao rĩu twĩ yani kwao ti hanene. Niĩ mwanake aumire akĩgucia rũbito rwa nyũmba, akĩngũtha mũgongo Saimo, ngĩgwa thĩ, ngĩigua ndingĩhota gũkĩra hau. Na tondũ nĩ ndonaga mami wao nĩ amenete biũ, nĩ onire na nĩ aiguire onake ũru, ngĩona nĩ oka. Akĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũgũthe Lydia igũtha rĩu rĩothe. Na niĩ Saimo ti kuga na Ngai nĩ oĩ. Niĩ Saimo, niĩ okorwo hau tiho mwana wakwa agĩrĩire thĩna ndiũĩ. Mwana ũyũ rĩu? Tondũ Ngĩngũtha ngĩgwa, mami wao nĩwe wokire akĩnjũkĩria. Ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũgũthe rĩndiũ igũtha rĩu rĩothe. Mami wao akĩnjĩra thiĩ gwake. Mami wao akĩnjĩra thiĩ gwake. Niĩ ngĩgĩthiĩ tũgĩikara gwake. Mũthenya ũyũ ũngĩ mwanake agĩũka rũcinĩ kũnyua cai kuo, tũgĩkĩaria ngĩgĩcoka nyũmba. Rĩu hĩndĩ ĩyo wagũthwo nĩ womĩra mũno kana waigua Nĩ atĩa? Ndomĩra tondũ nginya mũgongo rĩu ndecorete. Ndaiguaga rĩu tarĩ kĩronda ũrĩa othe angũthire rũbita rũu ngĩimba, rĩu ndaigua tarĩ kĩronda kĩ mũgongo. Ndarĩ mũritũ wa mwana ũyũ. Niĩ Saimo gũikara ngĩanjia kũgiĩkaga nĩ nda, gũturagwo nĩ nda ya kĩanda na kũhingana gĩthũri. Ngĩanjia gũthiaga thibitarĩ, ndiatwaragwo, ngathiĩ thibitarĩ, nĩ ndirikanaga he thibitarĩ ndathire, mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩ ndathiĩte nĩ ũndũ wa kũhingana gĩthũri ngaigua nĩ ndĩraremwo nĩ kũhihia biũ. Akĩhe ndawa cia gĩthũri, agĩcoka akĩnjĩra no rĩu anjĩra he ndawa atangĩhe citika affect mwana. Agĩcoka akĩnjĩra mwana ũyũ wĩ nda ĩ, ngoro yake nĩ ĩrahũra narua, no wahona gĩthũri ũgacoka ĩ, atĩ anga tũmũgarũre. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ngĩkĩgarũrwo niĩ ndakĩinũka rĩ, ningĩ ngĩrwara rĩngĩ gũturagwo nĩ nda ya kĩanda biũ. Ngĩthiĩ thibitarĩ hau nini yarĩ ya Kathoreki, kanitha-inĩ wa Gathoreki. Akĩhe ndawa akĩnjĩra ũngĩkaigua thĩna ta ũcio rĩngĩ ndũkanoke gũkũ ũgathiĩ thibitarĩ nene. Kumania na hau nda yakwa ĩgĩkinyia mĩeri 7. Harĩa nda yakinyirie mĩeri 7 nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri wa ĩna, na nĩ ndathiĩte kũhingithia kamwana gaka gakwa kanene rĩu natharĩ, gakoretwo kaingĩra natharĩ. Rĩu kũhinga gwa cukuru nĩho ndanjiri kũigua, nĩ ndanji kũigua ruo ruoka rũkora. Ngĩgĩa na wasiwasi tondũ nĩ ndona ndĩna mĩeri 7 ndinakinyia mĩeri 9, rĩu ngĩrigwo nĩ mwana ndĩraheo kana. Nĩ ndahũrire gwitũ thimũ, tondũ kũringana na ũrĩa rĩu twaikaraga tũkĩgianaga na ithe nĩ ndamwĩtigĩraga ithe wa mwana ũyũ kwanji kũmwĩra ningĩ ndanji kũigua ruo na ndikinyĩtie mĩeri. Ndahũrire gwitũ kũrĩa njiarĩtwo, my sister ũrĩa ndendaga oke gũgĩtuĩka ndakĩrĩ kuo. Rĩu niĩ nĩguo nderire mũtumia ũngĩ twarĩ nake hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndamũĩ nĩ neighbor, hũrĩra itheru wa mwana ũyũ, mũhũrĩre thimũ ĩ, ũmwĩre niĩ nĩ nyitirwo nĩ ruo oke. Rĩu nĩguo amũhũrĩire agĩũka. Oka agĩkora ndĩ haha nja, ruo rũroka rũkora, agĩkora ndĩ hau nja na twana nĩ tũranjarĩria na nĩ tũrona rĩngĩ ũrĩa ruo rũrangora na kahĩĩ gakwa ke hau nĩ karanjarĩria. Ndakarĩria akĩanjia kũnjĩra ai wĩ serious kana Kana nĩkĩ kaĩ ũragĩcoka thaa ingĩ ũkaria na ũgakorwo wĩ sawa. Ngĩmwĩra ruo rũroka rũgeka atĩa, rũkora. Akĩnjĩra rĩu nĩ kũinũka kana atĩa, ngĩmwĩra ĩhĩ ndwara thibitarĩ tũthiĩ tũmenye nĩkĩĩ tondũ ruo nĩ rũraneneha ĩ na ndininĩte mĩeri. Tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩyo ndathiĩte ya Gathoreki rĩrĩa ndarĩ mũrwaru, madam ũcio, sister ũcio agĩtwĩra ithe ndiakwĩrĩte ruo rũngĩgagũkora rĩngĩ mũthiĩ thibitarĩ nene, thiĩi thibitarĩ nene kwa Ng'ũthi. Tũkiuma hau ngĩmwĩra tondũ niĩ ndiramenya kana nĩ kũheo ndĩraheo mwana rĩ, tũgere thibitarĩ ĩngĩ ya mũthuri ũngĩ waigĩte handũ ruga thibitarĩ. Hau nĩho twaingĩrire, tũgĩkora raini nene no ngĩrũgio. Niĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra ngome handũ gatanda igũrũ athikĩrĩrie mwana. Ndĩ hau gatanda igũrũ nĩguo ndaiguire ruo nĩ rwangĩra, ngĩnyita ndagĩtarĩ ũcio guoko ngĩmũrũmia ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaigua ruo nĩ rwaneneha nĩ rwakĩra. Nake rĩu ithe wa ciana arĩ hau akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ mũtware thibitarĩ mbere, mũtware kwa Ng'othi kana Naivasha, tondũ mwana ũrĩa wĩ nda yake ena thĩna. Niĩ ndiamenyire ndagĩtarĩ ũcio amenyire atĩa na nĩ gũthikĩrĩria tu athikĩrĩirie. No nĩ twagĩthire stage ya ngari cia kwa Ng'othi, ngĩgĩeterera ngari cihũre, ngĩgĩtwarwo thibitarĩ. Twakinya thibitarĩ akĩrwo no nginya arute 3,000 nĩgetha andimitwo. Rĩu ndĩ hau nĩguo madamu mokire ngĩmwĩra niĩ ndahotwo nĩ ruo, agĩteng'erera rĩu gatanda akĩnjĩra haimbe igũrũ andware mataneti tondũ ndirĩ ndĩrakinya mataneti rĩu kũ MCH nĩkuo ndĩrathimwo ngamũria kana nĩ mwana ndĩragĩa tondũ ona ndiramenya ndĩrarigwo no ngĩe mwana na mĩeri 9 matiranjĩra. Rĩu nĩguo madamu ũmwe anjigĩra gakari kau gatanda kau rĩ akĩnyumia nja. Kwarĩ kĩndũ thaa 7 nĩ ndonaga ona andũ arĩa mokire kuona arwaru makiri kũingĩra. Nĩguo ndĩ nja ndamwĩrire nĩ ndaigua mwana ũcio nĩ kuma arenda kuma. Nĩ mũthuri. Mũthuri ona nĩ endirwo athiĩ nakũu akarĩhe ngiri Oh, ithatũ. ndagĩtarĩ. Ngĩra madamu ũyũ twĩ nake. Akĩnjĩra nĩ maheni, ngĩmwĩra nĩ ma. Akĩnjĩra ũramenya atĩa, ngĩmwĩra nĩ ngĩte ciana ingĩ igĩrĩ. Oh, Na na nĩũramenya ũrĩa mwana ũcio arenda experience. kuma ĩĩ. Rĩu nĩguo andeng'eririe akĩnyingĩria rumu ĩngĩ, tũtiakorirwo rĩu twakinya mataneti. O rĩu Akĩnyingĩria rumu madam ĩngĩ, ĩĩ ũyũ ndindĩkĩte nĩ nurse. Akĩnjĩra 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 nĩma nĩndona mwana ũcio nĩ kuma arauma, thiĩ ũkĩra kahora ũthiĩ gĩtanda gĩkĩ kĩngĩ. Rĩu ngĩthiĩ gĩtanda kĩu nĩguo ndagĩire mwana ũcio. Agĩgĩũka ihenya. Akĩoya mwana, akĩnjĩra nĩwona mwana ũrĩa wagĩa ũrĩa ahana. Rora rora mic eh? Atĩ nĩwona mwana ũrĩa wagĩa ũrĩa ahana. Ĩĩ. Simon ndonire mbica itoĩ kana nĩ kauma meciria-inĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndona. Mwana ũcio akĩoywo akĩinamanio tondũ ndarĩrire, akĩringaringwo, akĩrĩra na hinya, akĩoywo. Niĩ rĩu kuma hau ndiamenyire kũrĩa atwarwo. Ngĩigua ta ngwĩra Ngai, Ngai wona ũnjĩke ũũ. No ndaririkana ruo rũrĩa nyuma naruo ngĩra Ngai nĩ wega tondũ ruo rũrĩa nyuma naruo nĩ rwathira. Na niĩ meciria makwa Simon mbica ĩrĩa ndonire ndieciragia mwana ũcio no a survive. Okay. Tondũ yarĩ Mwana ũcio atũkĩte kuma haha hakarama, maitho marĩ gũkũ mwena marorete igũrũ, iromo rĩrĩ na kĩni kĩu, iniũrũ rĩrĩ na iromo rĩrĩ na kĩni cigatũka na cigakorwo mwena ũyũ na cigakorwo mwena ũyũ. Haha hakagĩa growth nene ĩkagwa ĩkagwĩra rũrĩmĩ na growth ĩno hakoragwo he part ĩmwe ĩna njuĩrĩ. Okay. Mwana ũcio akĩoywo. Rĩu ndĩ hau rĩ, nĩ harĩ sister yake waikaraga kũu hakuhĩ na thibitarĩ. Sister ya mũthuri. Ĩĩ. Nĩokire rĩu ndaumio hau rĩu twarĩkania na ndagĩtarĩ ngĩgĩrwo wheelchair ngiumio nja nĩgetha rĩu ndwarwo maternity nĩwona tũtigũkinyĩte. Rĩu sister yake nĩguo twakoranire nake hau nja ngĩtindĩkwo na wheelchair akĩnjĩra Lydia ndũraheo mwana ĩ ngĩmwĩra no ng'ania rĩ ndagĩa mwana wĩna thĩna. Akĩnjĩra thĩna wake ngĩmwĩra nĩ mwatũku haha mbere akĩnjĩra aca ciana iria ciarwo ciatũkĩte he iromo na kĩni na nĩ cithondekagwo ona wang'ania rĩ akĩrĩgua rĩ ngĩmwĩra aca wakwa ena thĩna mũnene. Rĩu rĩrĩa ndamwĩrire ũguo rĩ tũgĩtigana. Rĩu niĩ macemania na mũrũ wa nyina akĩmwe mũrũ wa nyina agĩũka ihenya akĩũria nasi ati mtoto wakwa aje. Atĩ akĩũria nasi ati agĩa mwana hana atĩa nĩkĩ ĩkĩte. Nasi akĩmwĩra thiĩ mwĩyonerei ndingĩhota gũgũtarĩria. Rĩu nĩho okire akĩnjĩra atĩ wagĩa mwana ũhana atĩa. Ngĩmwĩra ena thĩna atĩa. Ngĩmwĩra ndingĩhota gũgũtarĩria no ũthire ũmuone ena thĩna ũthiũ. Rĩu nĩguo agĩthire akĩona mwana kuma hau ndiamuonire rĩngĩ na niĩ ngĩgĩkorwo nĩ ndagĩkinyio maternity. Ũguo mwana harĩa akũhũrĩire nĩho thĩna ũcio wauma. Simon gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndĩcirie ũguo rĩ, tondũ nakũu mbere-inĩ nĩguo ngũririkana nĩ ndagũthirwo na ngĩgwa. Rĩu tũtikinyĩte part ĩyo. Rĩu mwana mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ĩhĩ rĩu ndatwarwo maternity na ndakoma ona hakiri cioranga ndionaga mwana ũcio nĩ tegũ survive ona mũthenya ũcio. Ndakoma nĩguo nda ndĩ hau gĩtanda-inĩ ndahũrĩire baba ngĩmwĩra niĩ baba nĩ ndagĩa mwana ndagĩa mwana wĩna thĩna. Baba arĩ muoyo hĩndĩ ĩyo na ngĩra mami. Ngĩcoka kĩndũ ta thaa kenda hau nĩho ndorĩirwo nĩ hinya biũ. He madamu wokire harĩa ndarĩ gĩtanda-inĩ kũringana na ũrĩa njarĩirie ngĩigua nĩ ndorwo nĩ hinya tondũ okire akĩnjĩra ati wewe hebu pigia watu wenu simu mchukue huyu mtoto mpeleke Kenyatta ama Kijabi. Huyu mtoto hawezi kaa huku juu hana mdomo, hana na huku juu, hawezi kunywa, hawezi kula, mpeleke hospitali ingine Kenyatta ama Kijabi, pigia watu wenu simu. Nĩ Simon hau nĩho hakiri ciakwa ciaririkanire anga nĩ ngĩire mwana wĩna thĩna, ngĩnyitwo nĩ kĩrĩro kĩnene mũno, ngĩrĩra ngiugĩrĩria ngĩrigwo ũrĩa ingĩka. Arabu ndĩ haha ngomete gĩtanda-inĩ ndaiguaga mwana ũrarĩra mũno, no rĩu niĩ ndiramenya mwana wakwa atwarirwo kũ, tondũ mbere ĩyo niĩ ndiakĩũĩ maũndũ ma natharĩ kana atĩa. Rĩu nĩho aciari akwa macokire magĩgĩkinya magĩũka, ngĩũria mami, mami nĩwona mwana ũcio? Ĩ eha, akomete o hau. Ngĩgĩciria akomete hau ndarĩ na hi na hinya. Ningĩ ngĩoywo ngĩrutwo harĩa ndakomete ngĩtwarwo rumu ĩngĩ, rumu ĩyo ndarĩ ndĩ wika. Aciari akwa rĩu nĩ mainũka ngĩhurio nĩ gatoro. Kĩndũ thinacara-inĩ ngĩũka ngĩhurio nĩ gatoro. Ndahurio nĩ toro rĩ, nĩguo madamu ũngĩ okire akĩngũthangũtha akĩnjĩra amka mtoto wako analia. Ngĩrigwo atĩ kũrĩra. Ngĩmuma thutha ngĩthiĩ ngĩingĩra. Niĩ Simon ndamakire. Ndarĩrire rĩrĩa ndakorire mwana ũrĩa ndatinda ngĩigua akĩrĩra, kĩrĩro kĩrĩa ngũiguaga nĩ mwana ũyũ ũrarĩra. Niĩ ndiugaga nĩ ararĩra. Ngĩkora nowe watinda akĩrĩra. Ngĩrwo mtoto wakwa analia sana mchukue tu. Niĩ ngĩmuoya. Niĩ Simon ũrĩa ndoire mwana ũyũ ngĩmũrora ngĩona mwana ũyũ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe wĩ sawa na ena hinya no ndamũrora ũthiũ ngĩũrwo nĩ hinya. No ona ahana ũguo Simon ngĩigua ndanji kwenda mwana ũyũ wakwa ona arĩ o ũguo na ngĩigua nĩ anji kũingĩra ngoro-inĩ no ndiramenya no gũkũ mbere ya gwaikara ndi ũrĩa angĩkwo. Rĩu nĩguo okire agĩkĩrwo kamũbaibũ no nena iniũrũ onokorwo rĩ kando agĩkĩrwo kamũbaibũ gagĩthiĩ nginya nda. Ngĩrwo sasa vile utafanya ni kumkamulia. Unampea maziwa. Rĩu ngĩkĩrwo ũrĩa othe ngwĩka, nĩ ndageria gũkamahe kĩndũ ndĩrauma hatirĩ. Rĩu arehagĩrwo iria makamũhe, amũrehagĩra iria rĩa ng'ombe makamũhe. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya ũcio ndamũgĩa, kwarĩ mũthenya wa Wednesday. Mũthenya ũngĩ wa Thursday wakĩa ĩ, baba wao agĩũka. Baba wao oka nĩ anjiri kũnjĩra maũndũ matũmire njũrwo nĩ hinya, mahinyĩrĩirie ngoro mũno. Nginya ũmũthĩ ũyũ mwana ũyũ agĩthiĩ surgery nyambaga kũmaka, tondũ okaga okire gĩtanda-inĩ akĩnjĩra, wa mbere ũmenye mwana ũyũ rĩu tondũ nĩ ũragĩire, ambire akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ũragĩire mwana wĩna thĩna ũreciria atĩa? Ngĩmwĩra hatirĩ ũndũ ndĩcirĩtie. Akĩnjĩra ndagĩtarĩ nĩ anjĩtire na anjĩra mwana ũcio ndarĩ na hakiri. Ũguo nĩguo ambire akĩnjĩra. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ndagĩtarĩ arauga atĩ growth ĩyo rĩ yumĩte mũtwe na nĩyo hakiri ciake. Niĩ ngĩmwĩra mwana ũcio ena hakiri. Akĩnjĩra rĩu enda kũgathana na ndagĩtarĩ, ngĩmwĩra aca, niĩ ona kana nĩ ndĩrona mwana wakwa ena hakiri. Tondũ wa mbere rĩ, mwana ũyũ rĩ, ndakora akĩrĩra ndamuoya rĩ, nĩ arakira. Ndakora oyetwo nĩ nurse rĩ, nĩ akirĩte. Mwana ũyũ rĩ, aheo iria rĩ, nĩ arakoma. Ngĩmwĩra niĩ ona ciana iria ingĩ nyonaga ikĩ behave atĩa? O ũguo. Agĩcoka akĩnjĩra na rĩu rĩ, mwana ũyũ atuĩka ndangĩ survive. Mwana ũyũ aratuĩka ona twamũtwara thibitarĩ icio tũrerwo, ekwo surgery ya mbere ndaga survive. Gũ survive gwake nĩ 40% gũ survive. Atigire akĩnjĩra ciugo icio. Rĩu nĩ twanjirie kũhang'a tondũ twerirwo mwana ndangĩikara kũu no nginya agĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa agĩthondekwo. Kwĩ mũthenya wa Friday rũcinĩ agĩũka akĩnjĩra gwatuĩka mwana ũyũ tũmũtware Kijabi. Na rĩu Kijabi marenda 50,000. Rĩu 50,000 rĩ, na mwana nĩ aratuĩkire ndangĩ survive rĩ, mbia icio ti kũra ikũra, ti ta kũra ikũra. Ngĩmwĩra ti kũra ikũra. Akĩnjĩra icio na icio itekũra ona ndirĩ na nacio. Niĩ ngĩmwĩra twĩke ũguo ĩ, twambe tũtware mwana ũyũ nginya Kijabi, tondũ rĩu kwa ng'othi kwanza maugaga tũthiĩ na ambulance 10,000. Ngĩmwĩra tũtigũtinda tũkĩoya ambulance. Ngĩmwĩra ithe mwana ũyũ ndara survive ũguo enda na tũtiroya na thĩna. Thaa ici tiguo angĩona thĩna. Tũgũthiĩ ona ngari cia bara. Rĩu nĩwona niĩ ndĩraria ndirenda kũritũhia maũndũ tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũthuri ũyũ ena, no reke ngũcokie thutha hanini Saimo. Kwĩ mũthenya wa Thursday rĩ, mwana wakwa ngĩkora airĩte magũrũ egũkũ natharĩ. Tondũ rĩu ndamũgĩa Jumatano, Thursday rũcinĩ ngĩkora airĩte magũrũ. Ngĩmaka ngĩũria ndagĩtarĩ nĩkĩ mwana wakwa e purple. Akĩnjĩra ndarĩ na rĩera rĩa kũigana mwĩrĩ. Rĩu niĩ ndierire baba wao, nderire sister ĩrĩa yake. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ng'ania niĩ mwana wakwa ndakora airĩte makinya. Kumbe nake nĩ erire baba wao. Niĩ njikarĩte baba wao akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, na thayũ mũingĩ mũno, akĩnjũria atĩrĩrĩ, atĩ mwana nĩ araira makinya? No rĩu hĩndĩ ĩyo akĩnjũria rĩ, mwana nĩ ngorire ningĩ magũrũ matigire kũira ndiũĩ nĩkĩ ekirwo. Ngĩmwĩra aca ndaraira makinya. Mũthuri ũcio angũthũkĩire akĩnjĩra ithe ndũkugĩte mwana nĩ araira makinya? Ngĩmwĩra rĩu thaa ici ndairĩte makinya. Niĩ Saimo hau nĩho hakiri ciakwa ciahanire ta ndeciria ũndũ ũngĩ, tondũ ndonire haha ndamwĩra haha aranjũria atĩ mwana nĩ araira makinya anjũria na thayũ. No haha aigua ndaraira makinya nĩ araka, nĩ arakara. Rĩu niĩ nĩkĩo ndamwĩrire ona haha mwana gũtwarwo na ambulance to nginya atwarwo na ambulance, reke tũthiĩ tu bora tũkinye Kĩjabi tũiguĩre ũguo tũrerwo twĩ kũ? Twĩ kũu. Nĩ twagĩthire, nĩ etire sister yake ũmwe agĩkua mwana na tũgĩthiĩ nginya Kĩjabi. Twakinya Kĩjabi Saimo, haha reception twetirio ciringi 150. Tũkĩrwo tũkũruta ciringi 150 tũhingũre bairo. Na thimũ nĩ yahũrĩtwo kuo mbere kumbĩ twamenyekaga nĩ tũgũthiĩ. Mwana akĩoywo agĩtwarwo karumu, tũgĩikara hau, ndagĩtarĩ aingĩ magĩũka makĩona mwana, makiuga matirĩ mona kesi ta ĩyo. Makĩnjũria wananyua thigara? Aca. Wananyua njohi? Aca. Wanagwa? Wona? Rĩu nĩho ndanjirie kũri, ona ndiaririkanaga, niĩ ndĩrauga o aca. Makĩnjĩra tũtirĩ tuona kesi ĩrĩkũ gũkũ, tondũ ciana nĩ ciatũkaga hano ĩno rĩu nĩ kesi matarĩ mathondeka. Makĩnjĩra mwana ũyũ egũikara, egũtwarwo natharĩ, tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka. Mwana wakwa akĩoywo agĩtwarwo natharĩ, ngĩrwo ti kiro atakinyĩtie, arĩ na 2.2, ngĩrwo ti kiro atakinyĩtie no gegũikara natharĩ tondũ kana kanini, karĩthondekagwo ge kũu nĩ ũndũ wa ũtheru, ndangĩtwarwo wondi. Tũgĩgĩtwarwo natharĩ na ithe na sister yake makĩinũka. Kwĩ mũthenya wa Saturday mwana agĩũka, rĩu athũngũ aingĩ magĩũka, ndagĩtarĩ aingĩ makamuona, no he mũthũngũ okire mũthuri mũkũrũ, akĩmũhũra mbica nyingĩ. Akĩnjĩra mbica ici ndĩrenda ndũme America na email. Na macokio moka rĩ, Nĩo megũtwĩra mwana ũyũ angĩthondekwo. Hatikĩrĩ ũndũ niĩ ndĩkĩrĩ na ũndũ ingĩkiuga. Rĩu niĩ mwana wakwa no kũmũkamĩra o thutha wa mathaa 2 ngathiĩ ngamũhe iria ũguo. Mũthenya wa Sunday rĩ, rĩu mwana ena thikũ 4 mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday nĩguo ndokire hwainĩ ngĩrwo nĩ madamu ũngĩ akĩnjĩra, mama Bidan, majibu imekuja na mtoto wako ataenda theatre kesho asubuhi. So saa 6 usimpe maziwa ingine. Thaa cio ũtukũ ndikamũhe kĩndũ kĩngĩ, asubuhi ataenda theatre. Simon kuma hau ndaiguire ndaihũrwo nĩ kĩeha tondũ ndaririkanire rĩu mwana ũyũ rũciũ nĩguo agathira tondũ nĩguo ndakĩrĩtwo. Ngĩmũhe iria rĩa thaa 6 icio, ngĩamba ngĩhũrĩra ithe thimũ rĩu nderwo ũguo na ndamũhũrĩire ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno, ngĩmwĩra mwana atuĩka nĩ agathiĩ theatre rũciũ ĩ, na ndĩna kĩeha. Akĩnjũria kĩ andũ, ngĩmũria nĩ ũgagĩũka rĩu nĩ ũndũ rĩu ndona ngũreherwo riboti ĩrĩa ndĩ ika. Anjĩrire niĩ ndiroka ndirĩ na nguo theru. Ngĩhũrĩra mami ngĩmwĩra mwana wakwa atuĩka agathiĩ theatre rũciũ ĩ, nĩ ũgoka? Nake agĩkorwo he handũ athiaga ndahotire gũgĩũka. Niĩ gũgĩgĩtuka, gwatuka ngĩhe mwana ũyũ iria rĩa thaa 6 cia ũtukũ rĩrĩa rĩa mũico rĩ, Simon ngĩigua kĩeha, ngĩnyita mwana ũyũ ngĩigua kĩeha kĩnene mũno tondũ niĩ mwana ũyũ ndamwendire o ta ciana iria ingĩ ndarĩ nacio. Ona ndiamũtiritaga ũndũ mũru atĩ tondũ ahana ũna, ona niĩ ndageragia kũmũmenyerera mũno tondũ ndonaga roho wake ta ũrona, itaingĩmũherithia atĩ tondũ ahana ũguo. Ngĩnyita mwana wakwa ngĩmũhe iria rĩa mũico, ngĩkĩmwĩra ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ningĩkũhe thĩ ĩno tondũ ndonaga rũciũ rũu nĩguo mwana ũyũ agagĩthiĩ. Na nĩ ma ndagĩtarĩ nĩ makiuga matirĩ mona kesi ta ĩyo ona kũthondekwo nĩwaigua nĩ ndeto irethererwo mũrĩmo. Ngĩmũhe irio na ndiacokire gĩtanda-inĩ rĩngĩ, tũgĩikara nake hau nginya gũgĩkĩa. Gwakĩa wakinya thinacara ngiuma ngiuga niĩ ndikwenda kuona mwana ũcio agĩthiĩ. Ngiuma ngĩthiĩ na kũu gwĩ kũndũ kũhoyagĩrwo, ngĩthiĩ ngĩingĩra kũu ngĩanjia kũhoya, ngĩhoya Ngai. Ngĩmwĩra angĩkorwo no ũhote tu Jehova ũcokie mwana ũcio. Rĩu ndionaga ndahoya mahoya marĩa ũrona gũtingĩhotekeka no ngĩhoya tu. Na kwarĩ ndagĩtarĩ ndakorire kũu makĩhoya, rĩu harĩ ũmwe wamenyaga nĩ ũndũ nĩ okaga natharĩ na akona mwana wakwa arĩ mwanake. Akĩnjũria mama Bidan ni nini? Ngĩmwĩra mimi mtoto wangu anaenda theatre leo. Nĩguo manyitanire moko mandagĩtarĩ makĩnjĩra mahoere, tũkĩhoya. Kumania na hau rĩu nĩ gũkĩa kũrakia thinacara. Ngiuga tondũ niĩ ndingĩhota kũmĩrĩria riboti ĩrĩa ngũreherwo rĩ, na arĩa ndĩrahũrire thimũ matinahota kuoneka rĩ, ngũthiĩ o harĩa kantini-inĩ njare raini ngũre kandi rĩu hũrĩre brother yakwa nyone kana nake no ahote. Ndethaga o mũndũ wothe ũngĩũka njikari tondũ ndonaga ndareherwo riboti rĩ, ta itarĩ na hinya wa kũmĩrĩria ũndũ ta ũcio mũritũ ngwĩka atĩa. Ndĩ raini-inĩ nĩguo madam okire nurse akĩnjĩra mama Bidan, kwani ulienda? Ngĩmwĩra nilienda. Ngĩmwĩra mtoto ameenda theatre tondũ ona theatre kũrathiĩ o rũcinĩ tene. Akĩnjĩra njaenda ni wewe tunatafuta, unajua huja sign. Niĩ ndiũĩ nĩ gũcainagwo. Ngĩgĩcoka ngĩgĩcokio natharĩ, ngĩthiĩ ngĩcaini, indo ciake cigĩkĩrwo hau gatanda-inĩ, mwana wakwa agĩgĩkuo agĩgĩthiĩ akĩrĩra. Rĩu akĩnjĩra lazima usaini ingine huko kwa theatre. Tũgĩgĩkinya theatre tũgĩkora madamu arĩ hau theatre. Ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ mwana aumire o akĩrĩraga natharĩ, na rĩu ndona niĩ kĩrĩro kĩu nĩkĩo kĩa mũico ndikamũigua rĩngĩ. Athire akĩingĩrio na kũu theatre o akĩrĩraga, rĩu niĩ ngĩrwo ngĩcaine, rĩu madamu ũcio akĩnjĩra rĩu ĩ ũbatiĩ wĩyũmĩrĩrie tondũ mwana ũyũ ndangĩ survive ũguo, no nginya eke atĩa, athondekwo. Aikara na kũu nja ĩ we hoera mwana waku tu. Niĩ ngiuma ngĩikara nja, ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu harĩa ngiuga atĩ reke ngũre credit ĩ hũrĩre my brother. Hau niho ndahũrĩire my brother ndiugaga nĩ ekuoneka. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra ngania mwana wakwa nĩ arathiĩ theatre ũmũthĩ, nĩ ũgũka kũnjikaria tondũ baba wanjĩrire ona nona. Akĩnjĩra nĩ ngũka. Rĩu ngĩigua ngoro yeka atĩa, yahorera tondũ ndendaga niĩ o mũndũ tu ũgũthiĩ oheo riboti ya mwana ũcio niĩ itarĩ ho. Rĩu kumania na hau ngĩikara kũu nja, ona nĩ ndirikanaga he mũtumia wangorire hau mũikamba akinya, mama ni nini unalia hivi? Ngĩmwĩra mtoto wangu ameenda theatre anatoshana aje? Ngĩmwĩra ni wa siku 5. Akija akija kuja nikakununulia chai, tũgĩthiĩ kantini akĩngũrĩra chai, akĩnjĩra achana na hiyo maneno. Sasa unafaa tu uoge, ukae vizuri, ukunywe chai, urelax. Ngĩmwĩra mimi siwezi. Akĩnjĩra unajua mtoto hata akienda hajui kama alizaliwa, hata hajui kama alikuwa duniani. Achana na huyo mtoto. Niĩ Caimo ngĩra mũtumia ũcio reke nyambe rĩu nĩangũrĩra cai, ngĩmwĩra reke nyambe thiĩ bata nĩ ngũka. Ngĩigua ndeto icio arahe ndarĩ na ruo rwa mwana wakwa, ngĩcoka na gũkũ rĩu niĩ ndaikarĩte nyeki-inĩ, ngĩthiĩ ngĩikara handũ nyeki-inĩ ona kĩeha kĩnene. Rĩu nĩguo brother yakwa akinyire, oka rĩ, rĩu nĩ kĩndũ ta thaa 6. Niĩ Caimo ũrĩa ndonaga ciana igĩthiĩ theatre, ta rĩu Saturday nĩ gwathiĩte ciana theatre ndonaga iracoka natharĩ. Rĩu brother yakwa ngĩmwĩra athiĩ natharĩ amũrore. Athiĩ akĩnjĩra, rĩu nĩ ndarĩ na thĩna tondũ ndarigagwo rĩu natharĩ kũingĩragwo nĩ aciari a mwana ũcio. Na ona ithe ndanagĩũka. No ngĩkiuga tondũ brother yakwa nĩ mũkũrinũ rĩ, rĩngĩ megũtua no ithe wa mwana ũrĩkũ. Rĩu agĩthire akĩingĩra akĩũria Mbinda nĩ ametoka theatre, makĩmwĩra aca. Tũikaikara tũkĩrwo tũthiĩ tũmũrore theatre, tũgĩthiĩ theatre, tũkĩmũrora tũkĩrwo bado ako theatre. Tũigĩkara tũgĩũka ningĩ tũkĩmũrora natharĩ. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩamakirie rĩmwe Caimo tũkĩrwo ningĩ tũthiĩ tũmũrore theatre, twathiĩ theatre tũkĩrwo mtoto hayuko huku. Tũgĩcoka natharĩ tũkĩrwo hayuko huku. Niĩ Caimo ngĩigua ta ngũgwa, brother yakwa akĩnyitĩrĩra, madam ũrĩa twakorire kũu akĩtũria atĩrĩ, na sasa mumemwangalia ICU? Niĩ ndiũĩ ICU nĩ kũ, no ndiaiguĩte. Ngĩmwĩra hapana. Rĩu niĩ ngĩciria ICU rĩ, nĩ mwana harĩa, rĩu ndoĩ atĩ mwana auma theatre arĩ ũko ũko natharĩ. Rĩu anjĩra ICU ngiuga, ngĩcina ICU nĩ kũrĩa hihi mwana arakĩigwo ĩ, atanaingĩra moca, mocarĩ, nĩgetha mũthiĩ mũkiuge ũrĩa ekũigwo. No ngĩona madam ũrĩa atũri ndanatũria na ũritũ. Tũkĩmwĩra tũtinathiĩ ICU, agĩtwĩra basi wacha nimpeleke. Rĩu twĩ njĩra tũgĩthiĩ ũguo ndonire madam ũyũ ndarĩ na stress, ngĩmũria atĩrĩ kwani ICU ni wapi? Agĩtwĩra surgery ikikuwa kubwa mtu anapelekagwo ICU. Rĩu nĩguo twakĩambatire ngoroba tondũ hĩndĩ ĩyo matiakĩte ICU cia ciana. Rĩu nĩguo aingĩrire akiuma agĩtwĩra ako huku. Tũgĩkĩingĩra na brother yakwa kahora tũgĩkora mwana nĩ aumire theatre ohetwo mũtwe wothe na rĩu ngũrũthi ĩrĩa nĩ ĩrutirwo haha rĩu ũramuona na kũrĩa guothe. Na hena mũthũngũ rĩu aikĩtio gatanda ga ici ciothe na hena mũthũngũ ũikarĩire hau. Rĩu mũthũngũ makĩanjia kwaria na brother yakwa akĩmwĩra tondũ hau nĩho ndamakia ngĩrwo mwana ũyũ gũ survive ũũ ndiũĩ ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ egũ survive ũũ. Mũthũngũ ũcio akiuga mwana ũyũ egũthiĩ agĩthondekagwo o kahora o kahora. Rĩu nĩguo twakiumire ICU tũgĩthiĩ harĩa kantini. Twĩ kantini-inĩ rĩ, rĩu na brother yakwa nĩ arakĩnyũmĩrĩria rĩ, nĩguo ithe ahũrĩire thimũ akĩnjũria mwana ekũ, mwĩkũ? Ngĩmwĩra mwana e ICU. Ĩ we wĩkũ? Ngĩmwĩra twĩ haha kantini-inĩ. Rĩu ũranjĩra wĩ kantini kana nĩ ũnjĩre kũrĩa mwana arĩ? Mwĩna ũ? Ngĩmwĩra twĩna brother ya, ĩ ndanjũria ngĩmwĩra twĩna brother yakwa haha ĩ, nĩho tũikarĩte. Akĩnjĩra ũke ũndware ICU, ngĩthiĩ ngĩkĩmũtwara akĩona mwana. No rĩu harĩa mbere-inĩ mwana atathiĩte gũthondekwo ndaiguaga andũ maroka rĩngĩ atumia mokire kuona andũ ao gũkũ itanda-inĩ, ngaigua makĩaria mũno ũhoro wa mwana ũyũ, mwana ũhana atariĩ, angĩ makauga ndangĩ survive, na ngĩthiĩ ngĩra nurse warĩ ho na mũtumia ũcio agĩkanio, na nĩ ahũraga mwana wakwa mbica. Kĩrwo mũndũ aingĩra natharĩ agathiĩ he mwana wake direct, mũtigane na ciana iria ingĩ. Rĩu twathiĩ harĩa kantini rĩu na brother yakwa na ithe wao rĩ, ngĩanjia kũmera maũndũ marĩa ndĩraigua. Na atumia marauga atĩ kaba mwana ũcio yani ndaga survive. Rĩu ithe akĩanjia kuga matarakiuga na ũru, matirauga na ũru. Rĩu ithe ekwaria na ũru mũingĩ. Rĩu kumania na hau mwana agĩkorwo akĩrĩ ICU. Rĩu nĩkuo ndagĩthiaga gũkĩmuona, ndanyuaga kĩndũ no maĩ ekĩragwo. Na kũu ICU no ndakĩgereire ihinda iritũ tondũ ndagĩthiaga ũtukũ gũkĩmũrora na akinyia thikũ ĩyo ya gatano ICU nĩ anjirie gũkĩraga kwĩnyagunyia. Rĩu kumbe ndatindaga njikarĩire gĩtĩ ũtukũ ndĩmũnyitĩre ndakarute waya tondũ nderetwo ndakarute kĩndũ o gĩothe. Hena macini cia kũhihia, hena kĩ, hena ya mathugumo, hena ya nĩ arekĩrwo maĩ, rĩu nderĩtwo ndakarute kĩndũ o gĩothe. Na nĩ arokĩra agacigucania. Rĩu ngĩikara ngĩũmĩrĩria nginya thikũ ya 7. Thikũ ya 7 nĩguo mwana wakwa arĩrire. Rĩu arĩra tondũ arĩrire orĩte ta kũra mĩmero rĩ, na niĩ ngĩigua stress ngĩanjia kũrĩra. Rĩu madam arĩ kuo akĩnjĩra ndũtige kũrĩra na gũkũ tũtiguaga kĩrĩro. Gũkũ nĩ waigua ta kwĩ inegene? Aca nĩ gũkena ũngĩrakena tondũ ũngĩona ũguo mwana waku nĩ ahona. Tondũ nĩma kũu nĩma Simon nĩ kwarĩ na maũndũ maritũ. Ona nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndaingĩrire ngĩkora mwana wakwa arigicĩirio na gĩtambaya kĩa ngirini. Ngĩigua kũgwa, ndagĩtarĩ nake agĩteng'era agĩũka harĩa ndĩ akĩnjĩra si hakuna ubaya, enda kwa mtoto wako ako tu vizuri. Rĩu nĩguo manjĩrire nĩ mũrwaru warehwo wa accident, mona toĩ mwana mũnini mamũrigicĩrie nĩ ũndũ wa kũgĩa wa gũkorwo nĩ infection. Rĩu gũgĩthiĩ mwana wakwa agĩkĩhona thikũ ya 7 akĩrutwo ICU, tũgĩtuĩka tũgũcoka o natharĩ. Ngo ndacoka Natharĩ nĩguo hokire ndagĩtarĩ ũmũthondeka rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ. Okay. Agĩũka akĩũria Bildad Mwangi ni nani, akĩonererio agĩũka harĩa ndĩ, akĩanjia kũnjũria ciũria, akĩnjũria mtoto wako wangapi ĩkĩ, akĩmuona akĩnjũria mtoto nitatengeneza, rĩu ũcio nĩ plastic surgeon, akĩnjũria mtoto nitatengeneza, tutamfunga kosa saa hii atĩ ahona rĩu tondũ nĩwona gũkũ ena ndigi mũtwe Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ growth ĩrĩa ĩratinĩirio? Ĩĩ, ĩratinĩirio haha. No atigwo o arĩ ũrĩa akiuma aramĩte, rĩu kumbe ũramuona na kũrĩa kũndũ nginya ndamũhingaga na cellotape mwena ũyũ na mwena ũyũ acokacokane. Tondũ ũramuona nginya kũ? Na kũrĩa mũmero wothe. Nĩwona? Rĩu ndamũhinga rĩmwe nginya na cellotape. Na ndagĩtarĩ ũcio agĩũka akĩmuona, agĩkĩnjĩra ahona rĩu ona kwĩna ndigi cia plastiki na gũkũ ũguo athĩnjirwo. Akĩnjĩra ahona rĩ, tũkũmũhinga nĩgetha mũinũke mwana ũrĩa arĩthondekagwo kahora o kahora. Rĩu tũtikĩrĩ natharĩ, tũtiakiuma ICU. Niĩ thikũ ya gatatũ kuma tuma ICU Saimo rĩ, ndaingĩraga no tũragĩthiĩ o mathaa merĩ merĩ gũkama, ndaingĩraga ngaigua mwana wakwa asensi akainaina akagamba kĩũndũ, akanĩra nginya ciana iria ingĩ igokĩra. O ndaingĩra ngaigua kĩũndũ kĩu, ngĩrigwo nĩ kĩĩ. Nĩguo nderire ndagĩtarĩ, magĩũka makĩmũthima. Saimo ngĩrwo mwana wakwa nĩ agĩa na meningitis. Na ngĩrwo meningitis ĩrĩa mwana ũyũ agĩa nayo, matirĩ matiriti kũu Kijabi. Okay. Makĩnjĩra igũrũ mũno. Makĩnjĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka, tũgũgũtwara isolation room. Ũkuma gwĩ ciana ici ingĩ, ũthiĩ makĩhe kanyũmba gakwa ga kando, ngĩrwo njoe indo cia gũkamĩra kila kĩndũ kĩa mwana ũcio, bairũ ciake iria twaihũragia, na gũgĩcurio nguo nene ya ndagĩtarĩ kũu. Na ngĩrwo ndirĩingĩragĩra mũrango ũyũ, ndiumagĩra mũrango wa nja. Okay. Na ngĩrwo tũgũikara kũu thikũ 21, onokorwo arĩa angĩ maikaraga thikũ 14. Na gũgĩtuĩka matirĩ na ndawa ya meningitis ĩyo tondũ matirĩ ma treat. Okay. Nona rĩu ndaikara hau ndirĩ nĩ atĩa mwana nĩ aga ndawa. Ithe nĩ okire agĩtũkora karumu kau. Aingĩra erire mwana, noguo ndĩrauga ũndũ tondũ nĩ njũĩ no akona nĩ ũyũ ũguo nĩguo augire, okire akĩra mwana, kahĩĩ gaka nĩ ndakuohora o kũrĩa tũkonanĩra. Ngĩigua ndamaka tondũ niĩ ndĩrahoya Ngai mwana wakwa eke atĩa, ahone. Agĩcoka akĩinũka. He madamu okaga mũthũngũ, oka akandehera riboti, oka akanjĩra huyu mtoto wako hata akipona, rĩu anjĩraga na gĩthũngũ atĩ mwana wakwa nahona meningitis nĩ ĩkamũ affect, atĩ nĩ gatiga eka damage, either ndakona kana ndagathiĩ kana moko matikarutaga wĩra. Oka andehagĩra riboti, rĩu nginya hakinya handũ ndamuona ngetirania rũthingo-inĩ tondũ ndaigua rĩu andeheire maũndũ ta marangĩra. Rĩu nĩ okire mũthenya ũmwe akĩnjĩra, no nĩ okire ningĩ akĩrutwo maĩ mangĩ. Rĩu nĩguo okire mũthenya ũyũ ũngĩ mwana arutwo maĩ ta ira akĩnjĩra atĩrĩ, ngene tondũ mwana ndawa nĩ yoneka. Akĩnjĩra nĩwona maĩ marĩa ararutirwo ira, marathire rabu, maratukania mĩtukanio ya ndawa, marona nĩ ĩroraga germs icio. Rĩu kumbe ngene mwana wakwa ndawa nĩ yeka atĩa, nĩ yonekana. Niĩ ngĩgĩkena mwana wakwa agĩũka agĩethwo cindano ĩkĩoneka, akĩanjia gwĩkĩrwo ndawa na akĩanjia gũcokereria. No ndĩ o hau nĩ ndokire ngĩrwo atĩrĩrĩ, hĩ, na nĩ ũramenya mwana waku ena thĩna wa ngoro? Ngĩrwo atĩ unaona ũguo arakũnja ngundi kara gaka ge thĩ, akona shida ya moyo, so mũkuoya ambulance athiĩ Nairobi Hospital ahũrwo mbica ya ngoro. Nderire Ngai aca, gũtirĩ Nairobi Hospital ngũthiĩ na nĩndakinya mũico na mwana ũyũ ndarĩ na thĩna wa ngoro. Niĩ nĩguo nderire Ngai rĩu life. Niĩ ndiũĩ rĩu thĩna ũngĩ wa ngoro enaguo, tondũ mwana ũyũ ena mathĩna maingĩ, ena meningitis nĩ arathondekwo, rĩu ndikũhota, ndarĩ na thĩna wa ngoro. Na niĩ Saimo ũguo nderire Ngai mwana ũyũ ndiacokire kwĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ ena thĩna wa ngoro, na gũtirĩ Nairobi Hospital twathire. Rĩu niĩ ndacokire mwana anjia kũhona, ngĩhũrĩra baba wao thimũ. Ngĩmwĩra ndokaga, no igua nĩ arokĩte tũrĩ o gũkũ rumu ĩno tũtaumĩte mwana ndakĩanjia gũthondekwo, anjia kũhona ngĩmwĩra, ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra kahĩĩ rĩ, Ngai nĩ aragateithia nĩ karaho, anjĩrire sawa, agĩtinia thimũ. Rĩu ngoro yakwa harĩ ũrĩa yanjirie gũtho kuona maũndũ. Mwana akĩhona thikũ tũkĩrwo no nginya tũnine thikũ iria 21 tũkĩnina. Na ndagĩtarĩ ũrĩa wa plastic agĩũka, mwana agĩthiĩ theatre na agĩtumwo. Akĩgathwo, akĩgathwo akĩgeria gũkuhanĩrĩrithio. No bado nĩ atigwo arĩ o mwarie no nĩ anyitithanio. Surgery ĩyo ndathire ICU, ndathire ICU arehirwo kĩrĩa o natharĩ. Mũthenya ũcio mami nĩ okĩte ona baba wao nĩ okĩte. Hau nĩho mami anjĩrire akĩnjĩra, hĩ, Nĩ ndanji kũgĩa na mwĩhoko na mwana ũyũ tondũ nĩ anji kũhana ta tanji kwagĩra. Na magĩkĩinũka, ndagĩtarĩ ũrĩa agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, sasa mwana nina wiki ĩmwe rĩ, wanji kũwĩka atĩa, kũmũne nyondo nĩgetha onga mũinũke, rĩu nĩ mũrĩũka, nĩ mũrĩũkaga kiriniki nĩgetha athiĩ agĩthondekagwo. Kũnina thikũ icio 5 Simon kũne mwana wakwa nyondo, ndangĩgucia ona ndoĩ kĩu nĩkĩ, ona ndangĩgucia. Niĩ ngĩenderea o kũmũkamĩra. Niĩ Simon nĩguo tũrorete kũinũka. Kwĩ mũthenya ũmwe wa Thursday, nĩgetha tũheo rũtha ta rũciũ Friday rĩ, ngĩhe mwana iria rĩa thaa 8 cia mũthenya rĩ, ndamũhe iria ndamũnyitaga, rĩngĩ ndamũikagia na gũkũ thĩinĩ aigue rugarĩ, no nĩ kana kanini na gatirĩ nguo, ngacoka ngagakomia. Ngĩthiĩ kũmũkomia gĩtanda-inĩ, ndaiguire mahĩndĩ make ma mũtwe mahĩtũkana, ndaiguire ta mahĩndĩ mahĩtũkana, he kĩndũ kĩagamba, ngĩrigwo nĩkĩ. Ngĩigua kĩmako ona ndauma na gũkũ nja no ndarora mwena ngona ĩ sawa, no ona ndauma na gũkũ nja ngaririkana he ũndũ njiguire, ona ndageria gũteanĩria ngaigua he ũndũ njiguire. Niĩ ngĩra mũtumia ũngĩ twariganĩtie ciana ngĩmwĩra niĩ he ũndũ njiguire na ndira ũ understand. Niĩ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ ngĩmũhe iria rĩake kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩguo ndonire haha ũũ hagĩikaikania, ngĩmũhutia ngĩthiĩ ndĩmũhutĩtie. Niĩ Simon kũhutia mwana mũtwe wothe ũhana irima, ũhana irima. Na mwana wakwa rĩ, ndamũgĩte arĩ ona ruo to ti rwa kawaida. Niĩ nginya ngĩra Ngai, Ngai haha hakinya, njũraga tu arĩ niĩ, njũraga tu arĩ niĩ. Ngĩigua ngwĩka atĩa. Simon ũrĩa ndetigĩrĩte mũno nĩguo angorire. Niĩ nĩ ndonaga ciana o ndwaru, rĩngĩ ingĩ cina maĩ mũtwe, mũtwe mũnene na nĩndaiguaga ngĩtigĩra, no ngakĩhoya Ngai tondũ nĩ wona aciari a ciana icio ti kwenda kana ciana icio, no nĩndaiguaga ngĩtigĩra ngauga Ngai ndũkareke ngerere ningĩ thĩna ta ũyũ. Simon nĩguo nderire ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ kũu ũtukũ ngĩmwĩra niĩ rĩ mwana wakwa rĩ, ndamuhutia ndaigua ona mũthenya ũngĩ gũgĩtwo ndagĩtarĩ kwĩ mũthenya wa Friday ĩrĩa rĩu tũkũinũkaga agĩũka akĩgĩra tape measure akĩmũthima akĩnjĩra ta kesho tutampima tuone ni nini shida na tũgĩtũmwo ultrasound. Ultrasound ikiuga mwana nĩ agĩa maĩ mũtwe, rĩu oka agathimwo mũthenya na tape measure. Gwĩtuĩka mandĩ toguo ndagĩtarĩ magoka nĩ makamua nĩ makamuona mandĩ o moka gwĩtuĩka mwana nĩ agĩa maĩ mũtwe na rĩu no acokirio ningĩ theatre ekĩrwo nyamũ ĩtagwo shunt no atathiĩ ya kũruta maĩ mathiĩ nda akamathuguma. Rĩu nona ũndũ ũrĩa ndetigĩraga ũkĩgĩa. Ndagĩtarĩ moka makiuga no nginya ningĩ mambe maĩ maya rĩ mambe marutĩrwo haha na silage marorwo kana mena infection, ndangĩthiĩ theatre matathimĩtwo. Maĩ gũthimwo rĩ matuĩka mena infection, kumbe ningĩ nĩ tweterere aheo ndawa cia gũtheria maĩ mau nĩgetha agathiĩ theatre. Ngĩgĩeterera mwana agĩkĩheo ndawa agĩcoka agĩthiĩ theatre na agĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo shunt. Ĩno ĩkĩrĩtwo nĩ ya gatatũ. Ya mbere yekĩrĩtwo haha hĩndĩ ĩyo geka na hau ngĩmũrore na irema igĩrĩ, gĩa gwĩkĩrwo na gĩa kũrutĩrwo. Na bado haha nĩ ndĩrona hena kĩrĩa. Haha hena igĩrĩ ona ũngĩmũrora korwo rĩu nginya na igĩrĩ to he he ĩho na he ĩngĩ yaregire kuma ĩkĩbroka akĩrwara mũno, rĩu yathiĩ kũrutwo ĩthiĩte ĩkarega. Ona haha nĩ yatigirwo na piece, piece ĩmwe ĩkĩrutwo na ĩngĩ ĩkĩrutwo no kwanga ĩngĩ ĩkĩremera hau, no ndagĩtarĩ akiuga ndĩrĩ na thĩna. O rĩu agĩkĩrwo ĩyo ya mbere. Agĩkĩrwo ya mbere na akĩhona na rĩu tũgĩkinya nĩ tũkũinũka. Nĩ gũkinya nĩ tũkũinũka ningĩ nĩ ũhoro ũngĩ. Nona tũgĩtũire gũkũ ndiarĩ niĩ nginya NHIF ndiarĩ nĩ atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũikarĩte thibitarĩ ta ihinda rĩigana atĩa? Mĩeri 3. Na nona he ciana ndatigire mũciĩ. Rĩu icio ta ndariganĩirwo nginya nĩ ũhoro wacio. Nĩ ndĩragĩ cimici na andũ arĩa maikarĩte kũu ndona nĩ marareherwo ciana ciao kũu nja magagĩciona. Rĩu niĩ ndingĩaugire ũhoro ta ũcio tondũ ona ndahũraga thimũ ngauga ũhoro wa pamper tondũ natharĩ no nginya mwana aikare na pamper. Simon nderagwo atĩ hang'e kũu thibitarĩ. Nĩ mũthuri rĩu? Ĩĩ nĩ mũthuri. Ena bunjo. No Ngai no andeithirie tondũ gwĩ ciana igĩrĩ ciatigĩtwo nĩ aciari ao kũu ciĩ incubator itakinyĩtie kiro. Rĩu nĩwona ciaheagwo pamper nĩ thibitarĩ, pamper icio nĩcio ndaheagwo ngakĩoha mwana wakwa. Rĩu niĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũrĩa isolation he madam wokire mũnjaruo. Akĩnjĩra mama Bidan, mwana ũyũ waku ĩ nĩ ũramũtiriti wega mũno, twagwĩta ndũregaga gũkĩra. By the way, he atumia maregaga gũkĩra, ũkona mũndũ etirwo etirwo mwana wake ararĩra ndarokĩra. No niĩ ndonaga atĩrĩ, ndaga gũkĩra nĩ ta mwana ũyũ ndĩramũherithi, ngũmũherithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ahana. Rĩu niĩ ndiagaga gũkĩra, na ndarĩ na gathimũ ndarĩ nako, ndacetete aramu ĩyo ya mathaa merĩ merĩ, ona mathaa mangĩ mangoragĩra o hau. Rĩngĩ nĩ ndamũhe iria nĩ arĩra. Madam ũcio oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnyitithia karatathi, akĩnjĩra mũngĩheo rũtha itarĩ kuo tondũ ndĩrathiĩ off rĩ, ũkaga karatathi gaka ũtware kĩ room 4. Niĩ ndiakĩmenyire nĩ karatathi gakĩ, ngĩthiĩ ngĩgaikia mbagi. Rĩu nĩ gwagĩkinya mũthenya wa kũinũka na mwana wakwa ũyũ na arutwo natharĩ na arehwo gĩtanda-inĩ. Niĩ ngĩhũrĩra baba wao ngĩmwĩra nĩ twaheo kĩ, nĩ twaheo rũtha. Anjũririe ũratwara mwana ũhana ũguo kũ? Ũratwara mwana ũhana ũguo kũ? Ngĩmwĩra nĩ twaheo rũtha ĩ, na ndagĩtarĩ auga tũinũke ĩ. Mwana ũyũ arĩthiaga agĩthondekagwo kahora. Na ũguo tondũ nĩ nderĩtwo anina mĩeri ĩna ningĩ nĩ egwĩkwo surgery ĩngĩ, ngĩgĩtarĩria ithe. Ithe agĩtinia thimũ. Atinia thimũ nĩguo ndaririkanire atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa? Ngĩririkana he karatathi ndahetwo ĩ, reke nyambe thiĩ ngaigue nĩkĩ gekaga atĩa, karĩ gakĩ. Ngĩikũrũka nakũu room 4 nakũu theatre-inĩ nĩ ndathire ngĩũragĩrĩria. Ndaingĩra ngĩkora mũthuri mũkũrũ, ngĩmũne karatathi, ngĩmũne karatathi gaka ndarĩtwo nĩ madam akĩnjĩra ngarehe gũkũ. Akĩnjĩra aah, mũthũngũ ũyũ ona nĩwe tuma nake tũkwaragĩrĩria ũhoro waku. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩrĩte mũthuri? Ngĩmwĩra nĩ ngũmũhũrĩire thimũ ĩ, ta mũhũrĩre arĩ we. Rĩu nĩwona ndĩna guoya, ona ndienda gũkĩra mũthuri ũyũ nĩkĩ. Mũthuri akĩoya namba, akĩmũhũrĩra, akĩmwĩra mbiru yanyu nĩ nene mũno nĩ ngiri magana mana anga ma 15, no nĩ tũcirĩte ũhoro wanyu na tũkauga ũke na 10,000 ũgĩre andũ aku, nĩgetha ngiri icio ikũmi rĩ, ũhe andũ arĩa marĩrĩirio macirĩte ũhoro waku ũkĩmagũrĩre ona gacai. Akiuga ĩĩ nĩ sawa, ũkamagĩra rĩ? Ngamagĩra mũthenya fulani. Akĩrwo nĩ sawa sawa. Tũgĩgĩikara kwaria arĩ oke mũthenya wa Wednesday. Mũthenya ũcio wa Wednesday rĩ, ndokire. Gũgĩkĩa biũ akĩhũrwo nĩ mũthuri ũcio. Akĩrwo ndũroka, akiuga ndionete ngiri icio ikũmi ĩ, ngoka Friday. Akĩũrio ũkona rĩ? Akĩrwo ũgoka na 5,000 ĩ, okorwo ndũkĩonete ikũmi. Akiuga ĩ, akĩrwo akiuga akĩũrio ũgoka rĩ? Ngoka Friday. Tũgĩeterera Friday ĩyo ĩgĩkinye. Na rĩu hĩndĩ ĩyo mwana nĩwona nĩarutirwo natharĩ rĩu twĩ gĩtanda-inĩ, rĩu ũmenye ũrĩa kũrĩa kuma gũtheru na atĩa gũkũ tiguo. Na rĩu nĩ iria nĩrĩathirire, aheagwo nan e kũrĩa thĩiniĩ, tondũ nderirwo ũrĩa ndamuonire ngĩtuĩkĩra nĩguo iria rĩathirire. Ona kau kanini ndĩrageria gũkama nĩ ndawa maheaga. Mũthuri gũgĩkinya Friday. Kũhũrĩrwo e mteja. Mũthuri ũcio agĩũka harĩa ndarĩ gĩtanda-inĩ, akĩnjĩra mama Binda, wĩharĩrie ndũgũikara gũkũ, nĩ ngũkũinũkĩria mwana ũyũ. Na mwana ũyũ ndainũkia na ngari yakwa rĩ, nĩ ũkamenya nĩ mwana wa kĩrathimo. Ndũgũikara gũkũ tondũ nĩwona mwana ũyũ ena ndigi, rĩu ũmenye ena ndigi iria aratumirwo haha, cihũrĩte haha. Akĩnjĩra ndũgũikara haha tondũ ironda ici kũgĩra infection ha, ningĩ kũgĩe mathĩna mangĩ. Mwĩharĩrie kwanyu nĩ kũ ngĩkĩmwĩrĩra. Tũkĩingĩra ngari, tũgĩkĩinũka. Rĩu ngũinũka, ngũinũka kwa mũthuri tondũ nĩkuo ndakiumĩte ngĩũka kũheo mwana. Ngĩkĩinũka o kuo, tũgĩgĩkinya, tũgĩgĩkora mwanake ona ndarĩ kuo, tondũ nĩ twahũrĩire mami wao thimũ, mũthuri ũyũ nĩ ahũrĩire mami wao thimũ akĩmwĩra nĩ hĩndĩ ndĩrarehe andũ aku. Rĩu mũthuri ũcio amũkorire niĩ ndiũĩ kana nĩ kwĩhitha ehithire, ndiamũkorire. Niĩ ona ndakorire mwana ũrĩa wĩ mbere ya ũyũ kairĩtu gakwa gatiandirikanaga. Getaga sister ya ithe mam. Tũgĩgĩkinya. Mũthuri athiĩ, mũthuri wakwa nĩguo acokire agĩũka. Oka rĩ, tũgĩkĩrara. Twarara mũthenya ũyũ ũngĩ gwakĩa rĩ, ndonire oya indo ciake ciothe, nguo ciake ciothe, kila kĩndũ gĩake, agĩikũrũka kwa mami wao. Atanathiĩ ngĩmũria karĩ kĩ tweka tondũ nĩ wagĩthama? Akĩnjĩra niĩ mwana ũcio nĩ ararĩra ũtukũ. Nĩ ararĩra ũtukũ na nĩkĩo ndathama. Agĩthiĩ aikara kwa mami wao. Niĩ Simon ndathĩnĩka, wa mbere ndaimwo iria rĩrĩa twagĩraga na mwana ũyũ ndangĩonga ndirĩ na iria. Rĩu nĩ thiĩ mũgũnda na ciana ciakwa ngenja waru, ngatua nyeni ngoka ngamarugĩra na ndirĩ ona nginya shopping. Mwana wakwa ndanjirie kũmũrugagĩra rĩu ũcũrũ wa mũtu mũtheri. Ngĩmũrugĩra, gũikaikara nĩguo mũthuri acokire nakũ? Na gũkũ mũciĩ. Acoka rĩ, gũgĩtuĩka atĩ andũ a itũra rĩu arĩa makĩũĩ nĩndakĩgĩire mwana wĩna thĩna ndetũire thibitarĩ nĩ megũka kũnyua. Okire akĩnjĩra reke ngwĩre, mwana ũyũ ndakonwo nĩ mũndũ. Ngĩmwĩra andũ moka ngũmera mwana eha? Mere ndagĩtarĩ augire mwana ũcio ndakonagwo. Ngĩũria rĩu he ndagĩtarĩ ũngiuga ũndũ ta ũcio? Niĩ Simon mũndũ angĩokire ũguo akore mwana ũcio gĩtĩ-inĩ ũguo nĩ thĩna, ndabatiĩ ndĩmũigage na thĩiniĩ. Ndagĩcabaibire na mwana tũgĩikara na he handũ twakaga nyũmba itũ tũgĩgĩthamĩra ho. Twathamĩra hau mũthuri agĩtuĩka nĩ arona rĩu mawĩra nĩ anjia kũgĩa mbia. Na niĩ thikũ nĩ ciakinya cia mũthenya ũrĩa ndacokagia mwana agĩkwo surgery, kwarĩ mweri wa kenda tarĩki 2. Mbia iria ingĩ tũtioherirwo, niĩ ndiakĩũĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, ngĩkĩharĩria mwana wakwa rũcinĩ tene, ngĩoya bagi ngĩkĩra nguo ciake. Rĩu nĩguo twagĩcokaga surgery ya kana. Rĩu haha ndakĩrĩ na mbia na ndwangĩkorwo nginya wĩna 3000 nyũmba rĩ. Ĩĩ, akĩnjĩtia mbia icio. Anjĩtia nĩguo acokire akĩoya 1000 na rĩu harĩa twathiaga ingĩathire na nduthi tondũ ndĩna bagi na mwana engineer. Akĩnyuma akĩhaimba nduthi ĩno twarĩ. Twakinya engineer niĩ Simon, kumbe hĩndĩ ĩno ahaimba nduthi egũka abunje ngiri. Akĩne ciringi 600. 600 na kũrĩa twarutaga bairũ na ciringi 600 nĩgetha one ndagĩtarĩ. Nĩcio aneire. Niĩ ngĩgĩthiĩ. No ndĩ ngari-inĩ ndahũrĩire mami ngĩkĩmwĩra na hĩndĩ rĩu ane ningĩ arakarĩte. Nĩguo nderire mami ngĩkĩmwĩra ndirĩ na mbia cia kũruta bairũ ĩ. Tondũ ndaneo mbia fulani mami akĩndũmĩra. Ona ahũrĩire baba, baba akĩnjikĩria. Ngĩgĩkinya thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩruta bairũ na ngĩona ndagĩtarĩ. Niĩ kuona ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũrĩa egũthondeka mwana. Gũkũ ũramuona gũkũ mahĩndĩ maya, gũkũ kwarĩ na mahĩndĩ mangĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũrĩa ekũmũruta mahĩndĩ macio na surgery ĩyo ũrĩa ĩgũkorwo ĩ nene. Ngĩnyitwo nĩ kĩeha Simon ngĩanjia kũrĩra ningĩ ngĩona rĩu mwana ũyũ ndegũ survive tondũ ndeciragia kũrutĩrwo rĩu gũkũ ndagĩtarĩ aranyonia. Nĩguo anjĩrire oya iratathi rĩrĩ ũthiĩ harĩa ĩ ũigue ũkwandĩkĩrwo mbia cigana atĩa. Niĩ ndathiĩ ngĩandĩkĩrwo atĩ no nginya ndute deposit ya 200,000 nĩgetha ũkwo surgery ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu niĩ na kĩeha gĩakwa na kũiguĩra mwana wakwa tha tondũ niĩ mwana ũyũ wa mbere nĩndamwendire mũno na ngĩona ndaga kũmwenda ĩ ndarĩ mũndũ ũngĩ ehokete. Rĩu no niĩ na Ngai tũngĩka atĩa ndĩkĩmwende tu. Rĩu nĩndaiguire kĩeha mũno ngĩona ta ategũ survive ngĩhũrĩra baba ũyũ ngĩmwĩra twerwo atĩ no tũrutire deposit ya ngiri magana maigana merĩ. Baba akĩhoria thimũ, ahoria thimũ ngĩmenya ti kwega. Rĩu kwarĩ hwainĩ nĩguo ndakiumĩrire tũgĩthiĩ nginya harĩa tuoyagĩra ngari na nĩ kwauraga. Tũgĩikara ngĩikara hau na mwana tũgĩeterera ngari cia engineer nĩguo cionekire ngĩhaimba na tũgĩkinya engineer ngĩoya nduthi ningĩ ya gũgĩcoka. Nduthi ĩgĩkinya ngĩti-inĩ itũ nĩ ta thaa 1:30 thaa 2 irathiĩ, ĩkĩhũra honi ngĩringaringa ngĩti tũrĩ arĩa mabati akĩrega kũhingũra na nĩndĩramuona nja akĩoya indo kũu. Nĩguo nduthi yathire ngĩthinĩkĩrĩria handũ na bagi na mwana wakwa tũkĩingĩra nakũu thĩiniĩ. Ona ndeta kahĩĩ gaka gakwa gakũrũ gatiahingũrire. Ngĩingĩra ngĩkĩmakora makĩrĩa supper. Ngĩrora harĩa twekĩraga iria rĩa mwana ngĩmũria kaĩ mũtanaigĩra mwana kĩndũ angĩnyua, ithuĩ tũtikũĩ nĩ mũgũka, ithuĩ tũtikũĩ nĩ mũgũka. Ngĩmũria tũrendwo 200,000 ingĩkire atĩa? Mũthuri akĩanjia bunjo Saimo ĩ, ngĩũria kahĩĩ gaka gakwa karĩ kĩ ndĩragwĩta na nĩndĩrakuona ndũngĩhingũra ngĩti baba aliniambia nisikufungulie. Mũthuri akĩanjia bunjo akĩnjĩra ti kĩnjabi uma thaa ici thaa igĩrĩ, thaa igĩrĩ nĩ kĩnjabi ĩrĩkũ uma? Ngĩmwĩra niĩ ndatinda harĩa rũgongo gĩciengo ĩ tũtikuonaga ngari to nginya nĩ gũkura nĩ gũkuraga. Akĩoya gathimũ akoretwo angũrĩra kamũrika mwici, akĩrutania raini, akĩrehe bunjo, akiuga atĩ atĩ ndĩthiaga ngamũtigĩra ciana atĩ ndecirikara nĩ maid yakwa ndĩthiaga ngamũtigĩra ciana ngathiĩ kũrĩa ngwenda njũkage ũtukũ thaa igĩrĩ. Ngĩmwĩra angĩkorwo he kũndũ nyuma rĩ, ingĩkĩruta kũ maratathi maya ma thibitarĩ rĩu rĩrĩa rĩkwĩrĩtwo nyandĩkĩirwo 200,000 ũraneirwo ngĩinũke narĩo. Akiuma na nĩ kwauraga, akiuma agĩkĩra ngambuti akĩoya iburi akiuma ngĩmũrũmĩrĩra agĩthiĩ kwao. Athiĩ kwao agĩthiĩ akĩingĩra sitting akĩra mũirĩtu warĩ kũu wa sister yake atĩ ng'ania oya thimũ ĩno ĩ wige nĩngamenya rĩrĩa nĩngagwĩtia rĩrĩa ngenda rĩu ĩrĩa yakwa. Agĩcoka akĩingĩra kwao riko nao ndamenyire ndĩmũbuatĩte. Hau nĩho ndaiguire rĩu makĩaria ngĩigua mami wanji kuga niĩ ndingĩendia kĩea niĩ ndirendia kĩea nĩ ũndũ wa mwana ũcio ndirendia mũgũnda. Nake mwarĩ wa nyina amwĩrage we ũtuĩtwo rĩu nĩwe ũrĩikaraga na ciana ndangĩtwarire kwao mũrĩmo. Rĩu naigua ngĩigua ndeto ciakwa irario ngĩcoka ngĩigua rĩu mũthuri nĩ auma ngiuma rĩu harĩa ndaikarĩte thutha ngĩanjia gũthiĩ na ngĩti rĩu hau nĩho anyonire akĩona nĩ ngũmũbuatĩte. Tũgĩũka tũrũmanĩrĩirie ũguo nginya nyũmba, twakinya nyũmba akĩnjĩra ta menya nĩ ũgũthiĩ, ngĩmwĩra ndigũthiĩ na okorwo nĩ ngũthiĩ ndigũkua ciana. Akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ nĩ ciana ndũkũndigĩra. Tũkĩgucania ngĩmwĩra niĩ ndigũthiĩ, ngũthiĩ nginya na mwana to mũrwaru kũ. Akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ. Kumbe hĩndĩ ĩyo nake mami wao nĩ gũka maroka na ndiũĩ na mwarĩ wa nyina tondũ nĩwaigua hĩndĩ ĩyo nĩtwathamĩte tũgathiĩ handũ hanenanene. Mami wao agĩũka akĩnyita nake mwarĩ wa nyina akĩanjĩka ndũgũtũrogiaga my brother. Nyina akĩhũra hĩ, makĩnjĩra gũkũ nĩ ũkuma hĩndĩ ĩyo nginya andũ mahĩtũkaga bara nduthi makĩingĩra. Nĩguo twaingĩrire nyũmba ngĩkĩona nĩ tũgucanirie mũno, mami wao akĩingĩra na gwakwa bedroom agĩikarĩra kwarĩ gacukuru akiuga ũrute nguo ciaku gũkũ nĩ ũrathiĩ. Rĩu nĩguo ndonire atĩrĩrĩ niĩ ndikwaga gwĩka atĩa, kũinũka haha hakinya na ithe we akĩrwo nĩ nyina hũrĩra ngari thimũ, taxi ĩkĩhũrwo, ĩkĩhũrĩrwo ĩgĩgĩũka. Yoka tũkĩrwo tũingĩre hau na ciana ciakwa na nguo imwe iria ciekĩrirwo ikũnia igĩikio taxi-inĩ na maratathi marĩa ngumĩte indo cia thibitarĩ iria ndakĩrĩ nacio cigĩikio hau. Tata ũrĩa wahete mbembe hĩndĩ ĩrĩa nake nĩ etirwo. No rĩu ndararia no gũkira arakirĩte ndeto-inĩ irĩkũ ici ciothe. Twaingĩra ngari rĩu twaingĩra niĩ na ciana ciakwa na ithe na mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mekwaragia ndeto ciakwa na nyina. Nĩguo nĩguo nyina erire sister yake ũyũ tata ũyũ wahete mbembe. Rĩu nĩ sister ya mami wao akĩmwĩra nyina ng'ania ndũingĩre? Akiuga aca niĩ ndikũingĩra. Ngĩona ndanakena nĩ ciĩko irĩkũ icio. Rĩu nĩ thaa 5 cia ũtukũ irathi, nĩguo mwanake akĩhũrĩire mami thimũ, akĩmwĩra nyina wa Lydia twĩ njĩra hingũra ngĩti. Mami augaga amakire, akĩhũrĩra baba, baba akĩmwĩra hingũra tu ĩ, tondũ nĩ mwana witũ na tũtingĩkĩmũte. Nĩguo rĩu twagĩkinyire mũciĩ, mwana mami akĩmoria nĩkĩ Lydia eka tondũ mamũrehe nginya na nduma. Mahĩtia marĩa hĩtĩtie rĩ, nĩ tũgoka gũkwĩra rũciũ. Arĩ o hau marĩ o hau matathiĩte ngĩra mami niĩ mami hatirĩ mahĩtia hĩtĩtie, thĩna o wothe no igũrũ mwana ũrĩkũ? No igũrũ mwana ũyũ Bindani. Mami akĩoya mwana, akĩnjĩra nĩ mwana, mwana ndarĩ na thĩna. Mami akĩoya mwana, nguo ikĩiganio hau iria rĩu ndekĩrĩirwo ikũnia na indo cia thibitarĩ ithe agĩikania hau. Magĩthiĩ. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ moka kuga nĩkĩ ndekire. Rĩu rũgano rwa kĩhiko rũgĩthirĩra ha? Hau. Rĩu kuma hau niĩ na mwana wakwa tũgĩka harambĩ kũu mũciĩ ona mbia itiaiganire no nĩndagĩthire kĩnjabi ngĩarĩrĩria agĩkwo surgery ĩyo. Mwana ũyũ ekĩtwo rĩu nginya thaa ici surgery 14. Nĩwona? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha mwana ũyũ ekagwo surgery ngwĩciria yarĩ ya 11 kana 12 na kĩrĩa ndonire nĩ ngũcokia ngatho tondũ harĩ o kĩndũ ndonire mwana agĩthiĩ agĩthondekwo he cuma arutagwo na nĩ arutirwo cuma ya mwena ũmwe he mwena ũmwe warĩ na thĩna akĩrutwo na thutha ũcio last year January nĩ ngũririkana ningĩ mwana nĩ anjirie kũrĩagwo nĩ mũtwe akĩrĩo nĩ mũtwe akĩrĩo nĩ mũtwe niĩ Simon mwana wange njiguaga nĩ ararĩo nĩ mũtwe njiguaga ndorwo nĩ hinya akĩrĩo nĩ mũtwe nginya ngĩmuoya ngĩmũcokia kĩnjabi arĩagwo nĩ mũtwe rĩu akaremwo nĩ gwĩka ũndũ ndangĩthiĩ ngĩkĩmũcokia kĩnjabi ndamũcokia kĩnjabi ngĩkora ndagĩtarĩ a neuro makiuga atĩ no mamũheire ndawa tũcoke mũciĩ makĩmũhe ndawa mamũhe ndawa rĩ mwana ndarahona mwana no mũtwe ũramũrĩa tũgĩgĩthiĩ gũgĩtuka gwatuka tũkĩrwo mamũhe ndawa ĩ gwĩtuka ningĩ ahũrwo mbica ya mũtwe CT scan oneke thĩna wĩha ndawa ya mbica yahũrwo ĩtuĩka atĩ ndarĩ na thĩna ũronekana tũgĩtuĩka no tũinũkire tũgĩcoka tũkĩinũka rĩu mwana akĩremwo nĩ gũthiĩ biũ tũtaumĩte thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩikarĩra handũ ICU yaku ya ciana nĩ ĩrĩ handũ he gĩtĩ tũgĩikara hau Ndagĩtarĩ arĩa he madam aumire kũu ICU ka hau nja ĩtũri nĩkĩ mwana ũyũ ngĩmwĩra nĩ mũtwe ũramũrĩa mũno ĩ na tũrenda kũinũka na nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ akĩhũrĩra ndagĩtarĩ arĩa neuro arĩa manjĩrire nyinũke magĩũka makĩnegenia makĩnjũria hapa ndio ulisema unaenda nyumbani ngĩmera mtoto anashindwa kutembea kutembea tondũ mũthũngũ ũmwe nĩ anjũrĩtie mwana ũyũ athiaga ũũ ngĩmwĩra aca ndarĩ na hinya nĩ kũrĩo nĩ mũtwe tondũ arĩtwo nĩ mũtwe rĩu ta wiki 3 ũguo nĩguo manjĩrire nĩ ũkũinũka tondũ mbica ndĩronania ena thĩna na nĩ twakũhe ndawa na ongererwo. Niĩ ngĩoya mwana wakwa ngĩthiĩ nake o kahora nginya tũgĩkinya ngari-inĩ. Twaingĩra ngari icio cia ũtumĩri tumĩri harĩa rũgongo hetagwo gĩciengo, mwana athiĩ o akĩnjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe rĩu twĩ haha ndereba. Niĩ ndauma rĩu niĩ ndĩ mwena wa mũrango-inĩ, ngari tũtigĩkinya harĩa rũgongo. Niĩ ndauma mwana wakwa gũtua kuma agĩtahĩka, mwana akiuga mbu Saimo, akĩanjia gũteng'era bara rĩu o kũrĩa arĩthiĩ. Niĩ ngĩona ũndũ itarĩ ndona, mwana akĩgwa bara akĩng'ang'athara agĩkũra maitho. Niĩ ngari ikĩanjia kũrũgama, ngari ikĩanjia kũhuhanĩra honi. Niĩ Simon ndaiguire ningĩ ta ndakinya mũico, niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio. Ngĩigua hakiri cianjĩra kana ndeng'ere thiĩ ndenda kũgũthwo nĩ ngari rĩu ngũthwo, kana njĩre andũ niĩ ndanogio nĩ maica ma ndakinya mũico. Ngĩigua nĩ ndakinya mũico, tondũ aya ndagĩtarĩ maranjĩra nyinũke. Mwana nĩ agwa bara. Rĩu ndarĩ kwagĩa gĩcanjama, andũ nĩ moka nĩkĩ, mwana akĩoywo nĩ anake marĩ hau, ona mbica ici harĩ mũndũ wa he mũndũ wandũmĩire mbica mwanake ũmwe wahũraga wahũrire mbica na ndĩ onacio thimũ-inĩ, mwana akĩgwa bara, agĩkũra maitho akĩng'ang'athara, rĩu ngĩona mwana wakwa nĩ akua, ngĩigua rĩu niĩ nĩ mbagi ĩrĩa yarĩ ng'ong'o ngũrekia, njuge mbu, rĩu njuge niĩ maica nĩ manginya mũico nĩ manema. Ngĩcoka mwana wakwa akĩoya akĩigua handũ nyeki-inĩ kando, ona kwarĩ ona mbura, nĩ gwathuthuaga. Na niĩ ngĩthiĩ ngĩikara thĩ we mwana wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ nyuma harĩa nja ICU-inĩ rĩ, he madam ũngĩ wangorire akĩnjũria atĩ ni nini mmeshughulikiwa? Ngĩmera tũracughulikĩrwo nĩ ũrĩa rĩu wahũrĩire arĩa neuro arĩa mokire kũnjũria njagire kũinũka nĩkĩ. Kumbe nake madam ũcio nĩ anyona e handũ ngari-inĩ agĩũka harĩa ndarĩ akĩnjũria ni nini shida, ngĩmwĩra akĩnjũria si niliwacha pale kwa ICU, ngĩmwĩra tuliambiwa twende nyumba nyumbani. Agĩcoka ngari-inĩ ĩrĩa arĩ akĩnjĩra hebu kaa hapo kidogo, nĩguo okire akĩnjĩra kuna gari inawakujia mrudi hospitali mũcoke thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo tũkĩona akĩona ndagĩtarĩ ũngĩ mwanake waingĩraga shift cia hwainĩ akĩmwĩra thiĩ na mũthiĩ mũthiĩte emergency. Tũgĩthiĩ emergency mwana wakwa agĩthiĩ oetwo agĩanjia gwĩkĩrwo maĩ. Rĩu makĩnjĩra okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ wondi no ũrutire ciringi 5,000 tondũ ndiarĩ rĩ, twaikarire hau nginya gũgĩkĩa. Niĩ njikarĩire gĩtĩ gĩa plastic nake mwana nĩ maĩ arekĩrwo. Tũgĩkoma rũcinĩ rũngĩ mwana agĩthiĩ theatre. Rĩu nĩguo rĩu ningĩ athire akĩrutwo shunt ĩngĩ yekĩrĩtwo ningĩ 2016 nĩ ekĩrĩtwo shunt ĩngĩ. Nĩ harĩa rĩu ndarenga rũgano rũu. Ningĩ hĩndĩ ĩyo nĩ arwarĩte ndwari yarĩ nene kũndũ rĩu ona atemenyaga, rĩu no gwĩthugumĩra, gũkũra maitho, arĩirwo nĩ mũtwe. Hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ acenjirio shunt ĩngĩ. Rĩu nĩwona rita rĩrĩa aracenjio ĩno, rĩu kuma hau nĩ tũgĩthiĩte rũgendo rũnene tondũ ningĩ thaa ici tũtininĩte mweri kuma ningĩ auma theatre ĩngĩ, nĩ ararutirwo cuma ningĩ ĩrĩa yatigarĩte mwena ũyũ ũngĩ, tondũ rĩu kĩni gĩkĩ kĩa igũrũ kĩanyitirwo nĩ cuma. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra no nginya ambe amũrute cuma nĩgetha amũthondeke njũĩ ĩno ya igũrũ tondũ ningĩ ndĩaikarire wega ũngĩrora magego make no wone ũrĩa mahana arĩaga na thĩna, na nĩgetha ningĩ amũthondeke nĩ ndona iniũrũ rĩake rĩtikaire wega, iniũrũ rĩrĩ nĩ gwĩkĩrwo ekĩrirwo, nĩ gwĩkĩrwo ekĩrirwo nĩ arutĩtwo ihĩndĩ haha na ihĩndĩ rĩngĩ agĩkĩrwo iniũrũ rĩkĩaga gũikara wega, rĩu ndagĩtarĩ nĩ enda kũmũthondeka tondũ ũtukũ ndahotaga kũhihia, ahihagia na kanua. Rĩikare wega. Ĩĩ na amũhinge rĩu iromo rĩrĩ na amũthondeke kĩni kĩa na igũrũ nĩkĩo rĩu ambire kũmũruta cuma. Rĩu ningĩ kũrĩ o haha rĩ 2019 December rĩ twĩ gwitũ mũciĩ nyinũkĩte rĩ kĩndũ thaa 7 cia mũthenya rĩ ngomete gĩtĩ-inĩ rĩ nake ũyũ makomete na kana ga sister yakwa arĩ na kĩndũ hĩndĩ ĩyo mĩaka 7 makomete na kana ga sister yakwa thĩ handũ kapeti-inĩ na niĩ nganyitwo nĩ gatoro tumĩte o kĩnjabi ningĩ ena thĩna wa maitho maroka rũrenda rũngĩ rũkamũhumbĩra igũrũ ngĩmũtwara kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho akĩheo ndawa rĩu ngiuga ndikũcokana na Ikuru ngamba gũcoka mũciĩ ngũthiĩ na mũciĩ rĩu niĩ ngomete hau gĩtĩ-inĩ niĩ Saimo ngĩigua ndathitũka ngĩigua ta ndathitũka ngĩhũgũra kwĩhũgũra ndakorire mwana ũndũ itarĩ ndona ngĩkora mwana arorete igũrũ akũrĩte maitho ang'ang'atharĩte ngingo ndĩngĩcokana ngiuga mbu ngĩrigwo nĩkĩ mwana eka. Mami agĩũka, baba agĩũka akĩoya mwana akĩanjia kũmũhoera, ngĩanjia kwĩra mami tũtiĩ tũgĩtware mwana thibitarĩ, rĩu baba amũhoera nĩguo ndonire mwana anjia gũcoka normal. Mami akiuga tũgerie gũkĩmũhe kĩndũ gĩa kũrĩa kĩndũ ona gĩtirenyitĩrĩra. Na ũhoro ũcio niĩ ngĩciria nĩ wathira, niĩ ndiamenyaga nĩkĩ kĩu. Na ngĩcokera thibitarĩ ngĩmera ndawa iria mũraheire cia maitho no ikorwo na thĩna fulani, makĩnjĩra aca. Rĩu ndiamenyaga nĩ thĩna ũrĩkũ. Niĩ gũikaikara ningĩ ta mĩeri 6 thĩna ũrĩa ngĩona wecokera ningĩ ngiuga mbu, ang'ang'atharĩte akũrĩte maitho no mataraita na tarĩ gũitwo. Rĩu nĩguo ndathire ngĩrwo nĩ conversion na ndagĩtarĩ akĩgeria kũmũrora nĩkĩ gĩngĩtũma agĩe na conversion gũkĩriga. Makĩnjĩra kĩu ti gĩbaba no matiũĩ nĩkĩ no rĩu rĩ tũtingĩmũtiga atĩa ũũ no nginya arĩmeragia ndawa tondũ yathiĩ na mbere ũguo rĩgũthũkia brain. Yathũkia meciria make nĩguo ũgwati makĩria. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mwana wakwa ĩkĩanjia kũhiũhaga ĩkĩanjia gũka narua narua. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo akĩandĩkĩrwo ndawa. Andĩkĩrwo ndawa ningĩ arĩ ona ndawa ici no arathiĩ a converse agathiĩ akongerwo thaa ici ameragia ndawa nyingĩ mũno o ũtukũ. Na nĩ athiĩte mbica, nĩ athiĩte mbica kũrĩa thibitarĩ ĩtagwo Gertrude ngatũmwo nĩ Kĩnjabi. Agathiĩ ekwo mbica ĩyo ya meciria agatuĩka atĩ irĩ oho. Na rĩu thaa ici ndĩrathiĩte hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩte nĩ atathiĩte thiĩte ĩno tũrathire ĩno ĩtaninĩte mweri rĩ, nĩ ndathire kwĩ ndagĩtarĩ ũcio wa plastic ũcio wĩrĩga kũmũruta cuma, akĩnjĩra conversion no a converse ĩĩ, rĩu nĩ etigĩra gũthiĩ theatre ndagathiĩ anyitĩrwo nĩ thĩna ũcio kũu. Akĩnjĩra before mũthenya wa surgery ũkinyĩte rĩ, nĩ ũrabatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wĩtagwo neurology. Rĩu nĩguo o kũu Kijabi. Ndathiĩ tondũ ndĩ o kũu thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ũcio anjĩra ũkĩnjĩra ũgũthiĩ o thaa ici. Ndathiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ ũcio arona na 3000 ndiarĩ, arĩa ndahũrĩire matiarĩ. Niĩ ngĩinũ ngĩrwo na ndagĩtarĩ mathaa nĩ mathira no wĩinũkire ũgoka mũthenya wa Tuesday. Tuesday ĩyo nĩguo kwarĩ maandamano. Friday ĩyo kana Tuesday kana Friday. Friday ĩyo ngĩaga mbeca ndiacokire. No nĩguo ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mũthenya wa surgery rĩ, mũgoka Wednesday ĩrĩa ya kũrutwo cuma. No nona nderĩtwo nyone neurology mbere. Nĩguo nderire ũcio wanjĩrire ngĩkĩmwĩra no njũkire Tuesday nĩgetha nyone ndagĩtarĩ ũyũ ndirĩ ndamuo ũngĩ ndetwo neurology. Ngĩthiĩ ngĩrĩha 3000 ngĩthiĩ ngĩona ndagĩtarĩ. Akĩnjĩra mwana ũyũ abatiĩ gwĩkwo tũkũmũtũma mbica ĩtagwo MRI ya brain tuone thĩna wa conversion kũrĩa umaga. Tondũ ũrĩa nake plastic surgeon nĩ anjĩrĩte akanjĩra either shunt ĩno mamwĩkĩrire ĩrutaga maĩ mothe mũtwe akanyitwo nĩ conversion. Ndamera makĩnjĩra aca, makĩnjĩra shunt nĩ ũrĩa mamĩkĩrĩte nĩ ĩthimagĩra maĩ marĩa ĩraruta marĩa matarahũthĩka mũtwe. Rĩu makĩnjĩra no mamwĩkĩre mbica ĩtagwo MRI 25,000 na ekwo EEG 12,000 kũu Kijabi, no MRI ndĩrĩ kũu. No hĩndĩ ĩno agĩa na arwarire meningitis rĩ, no nĩ yamũ affect kũgũrũ kwa right na mwena wa ũrĩo. Tondũ guoko kwa right ndahũthĩraga na koguo kũgũrũ kwa left gũkĩnyiha gũtiganire na gũkũ kũngĩ rĩu athiaga agĩthuaga. Nakuo kũu ndamũtwaraga therapy thibitarĩ iriganĩtie ĩtagwo Cure, no rĩu niĩ ndaremereirwo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndaugĩte ngiuga ona he kĩratũ endagwo na akĩgũrĩrwo ningĩ nĩ anenehire nĩ kĩanyihire. Rĩu ndagĩtarĩ wa plastic nĩ aranjũrĩtie akanjũria mguu mlipelekana aje na wale rĩu arĩa a Cure. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndaremirwo maũndũ mau tondũ Simon maũndũ maya nĩ maingĩ harĩ mũndũ ũmwe. Nĩ ndaigua nĩ manyingĩhĩire thaa ici na nĩkĩo njũkire tondũ mwana ũrĩa wakwa mũkũrũ nĩ arageririe gũthaitha ithe amũthomithie na nĩ araregire. Eke Araingĩrire college. Nĩkĩ areka? Areka pharmacy no nĩ ahĩtũkĩte gũthiĩ university akĩaga kothi njega. Agĩthiĩ pharmacy na atathiĩte nĩ ahũrĩire ithe thimũ akĩmwĩra amũteithie na gĩbandĩ gĩake nĩgetha akoya ID. Ambire akĩmwĩra oya na kĩa nyũkwa, thiĩ oya na kĩa nyũkwa. Mwana akĩmwĩra baba tondũ ID kĩrĩa birth certificate yakwa yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku rĩ, na thomete na rĩtwa rĩaku rĩ, thaa ici ngĩthiĩ kũgarũrania maũndũ nĩ mekũritũ nĩ mekũritũ he tu gĩbandĩ. Rĩu nĩguo agĩcokire agĩkĩmwĩra nĩ agĩcokire akĩmwĩra athiĩ Naikuru taũni na akĩmũhe gĩbandĩ na akĩoya gĩbandĩ. Rĩu nĩ okire athaithĩte ithe amũthomithie tondũ ndikĩrĩ na hinya no ndĩramũtwara thibitarĩ. Ndagĩtarĩ mbere ĩyo nĩ anjĩrire ningĩ ũyũ anyitwo nĩ conversion rĩ, ndagĩtarĩ wake ũyũ wa plastic nĩ anjĩrire akĩnjĩra kũringana na mathĩna marĩa mwana ũyũ enamo ma kũgwa na kĩ rĩ, etherwo nyũmba arĩikaraga harĩa araikara hatirĩ na indo nyingĩ nguo nyingĩ na gũkorwo kwĩna kĩoro nyũmba tondũ ũgwati nĩ gũkorwo no athiĩ agwe ta kĩoro. Nĩwona rĩu nĩ ndaremirwo gũikara nyũmba ĩna kĩoro nyũmba nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa maũndũ gũkorwo me maingĩ. Rĩu niĩ mwana ũyũ nginya agĩthiĩ kĩoro Saimo athiĩ ona stress rĩu ngĩona nĩ egũikaikara ngakorwo nĩ ndĩramwĩta nake nĩ aranjũria nini unaniita na niko kwa choo nĩ gũikara ngĩmakaga. Rĩu mwanake wakwa nake arĩkia cukuru rĩ, ithe nĩ araregire kũmũthomithia na araregire ndagĩka ya mũico ta hĩndĩ ĩrĩa arĩingĩre mweri wa kenda rĩ amũhenetie nĩ ekũmũthomithia. Gwakinya mũthenya ũrĩa aingĩra akĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbia ĩra maitũguo o ũrĩa akũhang'ĩire ũgĩthoma cekondarĩ rĩ ona rĩu ndakũhang'ĩre. Acoka aikaikara akĩmwĩra atĩrĩ nĩ ngakũingĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mweri wa ĩtatũ. Mweri wa ĩtatũ gũkinya rĩ na rĩu niĩ ndirĩ na ũhoro tondũ nĩ auga nĩ ekũmũthomithia amwĩrire ndirĩ na mbia ĩra mami wanyu akũhang'ĩre. Niĩ mwana ũcio ngĩona Simon ndekwaga gũthoma na niĩ mwĩhoko wakwa nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ na ena bata na gĩthomo na nĩ mwana ũtarĩ maũndũ maingĩ. Rĩu nĩguo anjĩre mamu geri kũrĩa guothe ũgwĩka atĩ thome. Rĩu nĩguo ndathire Naikuru taũni he mũtumia ũkombithanagia mbia akĩngombera 40,000 ngĩcoka hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte gũkũ mbia iria ndonete ndagũrĩte macini ya gũtuma nguo na ngaiga kawĩra handũ nĩ ngĩendi macini. Njĩraga kwendi macini ĩyo nĩgetha mwana akĩingĩra thukuru tondũ endagwo ngiri 43 cia icio nĩ cia nĩ school fees, ngĩrĩha 5,000 cia gũikara cia yani kũrĩa gũikara o kũu thĩiniĩ cukuru nĩkuo ndarĩhire 5,000 semester ng'ima nginya ĩthire. Mwana ũyũ no nĩetagia gĩa kũrĩa rĩu ningĩ o mũthenya. Nake ũnaigua nderwo na gũkũ atĩ nĩarendwo mbica ya MRI ya ngiri 25 na nĩndendwo mbica atĩ ĩtagwo EEG na nĩndĩrarĩha nyũmba na nĩndĩramahe gĩa kũrĩa na ndĩna mwana ũngĩ. Ngaigua maũndũ nĩmanyingĩhĩire niĩ Simon. Ngaigua ndingĩhota. Ona ndagĩtarĩ wake nĩanjũririe ũhoro wa kũgũrũ nginya kũu niĩ ngĩmwĩra nĩndaremirwo. Kũgũrũ nĩkĩ kũrabatara? Kũgũrũ gũtũra arĩ ekwo therapy, athiage therapy, arabu nĩmaugĩte atĩ mũkiha ũyũ nĩguo weguthire ũyũ wa na thutha rĩ, aranga kũu arangaga thĩ na twara na gũtikarĩte ta gũkũ kũngĩ arabu ona nĩ gũceke. Maugĩte mũkiha ũcio rĩ atĩ ũbatiĩ gwĩkwo surgery ũgũithio rĩu ndiũĩ mekũmũthondeka atĩa. No rĩu hĩndĩ ĩyo maugĩte tene. Ona thaa ici nĩndaikarĩte itacokete kĩnjabi tondũ ndagĩtarĩ anyona nĩanegenirie akĩnjĩra huyu mtoto nilikuwa nimtengeneze before afikishe 14 years. Ngĩmwĩra niĩ nĩ maũndũ kũnyingĩhĩra tondũ nĩwona rĩu ũyũ nake nĩarĩki form 4 nĩarenda gũthiĩ na mbere na ngona nĩma ndamũrekeria haha rĩ agatũra onaga mũciari wake nĩaremereirwo niĩ ngĩona ndĩmũingĩri thukuru. Rĩu ndĩna thĩna tondũ mũtumia ũyũ nake ũrĩa ndamũpromisĩte ndirahota kũmũrĩha mbia ciake. Ũyũ ena mĩaka igana thaa ici? Oh, 15. Nĩ athiaga thukuru? Ĩĩ, 7. Aya eh. Kwanza nĩ aratinda akĩnjĩra atĩ nginya nĩ arenda kũgimara December. Aya eh. Nĩ aratinda akĩnjĩra ũguo. Mũhe microphone ĩyo. Mĩgarũre wega. Bidan, ni aje? Hebu salimia watu hapa. Salimia watu wako hapa. Mambo, naomba mnisaidie nitengeneze. Unaitwa nani? Bidan. Bidan. Uko class? 7. Unasoma vizuri huko kwenyu. Shule yenu inaitwa aje? Neema. Neema. Ngema? Neema. Neema. Oh. Ah, sawa. Mlikuja huku tena, si ndio? Ati mnaendelea aje na mama huko kwenyu? Vizuri. Mzuri. Okay. Ni sawa basi. Sawa. Oya microphone hiyo. Kĩrĩa rĩ, no thukuru nĩ akĩnyitaga mathomo? Nĩanyitaga. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo ho rĩngĩ nĩ gũtĩra mũno. Rĩngĩ gũtĩra mũno. Ĩĩ, gũtĩra mũno tondũ ta rĩu rĩngĩ rũcinĩ nĩ conversion rĩngĩ ciũkaga niĩ mũno rũcinĩ. No na mũthenya ũcio ndegũthiĩ thukuru ona rĩngĩ nĩaikara ta thikũ igĩrĩ tondũ rĩu cioka ndacoka kũgĩa na hinya rĩngĩ. Ona hĩndĩ ĩyo yamũrekia ndangĩhota gũthiĩ ona ambaga gũkoma toro mũnene mũno. Njiguaga njĩta na hinya. Ngamenya nĩ yamũkora. Conversion nĩ njũru by the way. Njũru. Rĩu nderĩtwo ũguo iramũkorwo akĩnyuaga ndawa rĩ, batiĩ gũcoka thibitarĩ nĩgetha athiĩ ndũmũru mbica icio. EG. Ĩĩ, to marauga athiĩ na mbere. Ĩĩ, maraugĩte matingĩmuongerera ndawa ingĩ atambĩte kũhũrwo mbica icio. Kwanza atĩ ĩyo MRI nĩgetha yonanie thĩna wake nĩgetha matiriti kĩndũ maramenya. Tondũ rĩu plastic surgeon nĩamandĩkire akĩmera tondũ ti thĩna mwana ũyũ aciarĩtwo naguo rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmenyeka wokire nĩkĩ. Na ndariri ciake ciatuĩkire ti cia gĩbaba. We, na ĩyo thabarĩ ma nĩ nditũ ma. Ngai. Nĩ nditũ Simon, nĩ nditũ. Oye. Nĩ nditũ. Niĩ rĩmwe nĩ njiguaga nĩ ndigagwo ingĩka atĩa na ngaigua ta Ngai angeragia thabarĩ nditũ mũno na ciana ici. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai atwĩraga ndangĩtũhe magerio aramenya tũtingĩhota. Ũguo rĩngĩ rĩrĩa Ngai arakũgeria rĩ, nĩ akoragwo agĩthima endurance yaku na akamenya nĩ ũkũhota kũũmĩrĩria magerio macio. Nĩguo. Tondũ rĩu korwo nĩ mũndũ ũngĩ hihi waheirwo maũndũ ta macio rĩ, nĩ angĩaremirwo. Na gũtirĩ magerio Ngai arehagĩra mũndũ matarĩ na marĩhi. Nĩguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai arakũgeria rĩ, nĩ akũgeragĩria kĩgeranio nĩgetha ũhĩtũke kĩgeranio kĩu, na wakĩhĩtũka na ithe ndagĩkũheaga promotion. Nĩguo. Tondũ ndũngĩkĩhĩtũka kĩgeranio wage kũheo promotion. Ũguo naniĩ ngagĩkũũmĩrĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ, Mwana ũyũ hau akinyĩte rĩ, thabarĩ ĩrĩa ũgerete nake nĩyo nene. Na thabarĩ, ngwĩciria thabarĩ ĩrĩa yarĩ nene mũno nĩ hĩndĩ ĩyo arĩ mwana mũnini, kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 5, ndangĩhota gũthiĩ kĩoro ũguo, maũndũ ta macio, ndarahota kwaria. At least now nĩ overcome the best journey, journey ĩrĩa yarĩ nditũ mũno. Nĩ ũhotete ku overcome, na angĩkorwo nĩ wa overcome kũu biũ, rĩu ona ndigwĩciria rĩu maũndũ marĩa mangĩkũritũhĩra rĩngĩ nĩ macio ma kwaga mbeca, rĩngĩ okorwo nĩ ta maũndũ macio ma thibitarĩ, tondũ ta rĩu nona ko nĩ ũkĩrĩ na mbeca, kĩndũ gĩothe arabatara, abatara gũthiĩ kũheo ndawa fulani, ũkamũhe, okorwo nĩ cuma ĩyo arabatara kũrutwo, ũkamũhe. Rĩu challenge ĩrĩa nene nene mũno ĩ hau, tondũ ndigwĩciria Bidani rĩngĩ no nĩ agũkũgia rĩu thaa ici atĩ uge nĩ ngũtinda ndĩmũkuĩte, nĩ ngũtinda harĩa arĩ. Angĩhota tu kũheo treatment ĩrĩa yagĩrĩire, mwana ũyũ e sawa biũ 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 biũ. Na ndũngĩmenya mwana ũyũ agatuĩka kĩ rũciũ, na Ngai ena bata nake, tondũ ko ndarĩ na bata nake, toguo ugire aciarwo thikũ ya kaigana, thikũ ya mbere ndweciragia nĩ agwĩka atĩa, ndieciria no nĩ agũ-survive. survive. Niĩ tondũ rũgano rũu ndanarũthikĩrĩria rĩngĩ rĩ, ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũgocerwo Ngai, na ũkamenya atĩ mwana ũcio ndaikarĩte hau oro ũguo. Ona nĩguo ndoka ngĩmwĩraga, twĩna haha tũgĩũka, tondũ nĩ emenaga. Nĩ emenaga mũno. Akauga atĩa? Atĩ kwa nini sikufanana na Sami, brother yake ũrĩa mũkũrũ. Ona akĩmwĩta, aratũraga mwĩtaga my handsome brother, nginya ndamwĩra uondoe hiyo jina handsome. Nona na rĩngĩ akeyũria, kwa nini sasa sikufanana na wale watu wengine, mama? Ngagia kĩeha nginya ngaigua kũrĩra. Ona gwakwa mbere ndingĩaigire gĩcicio hakuhĩ, tondũ tũrathiaga kwĩrwo akanjũria kwani, nginya mũnini nĩguo anjirie kũnjũra, kwa nini sifanani na wale watu wengine? Rĩu nona akagĩa kĩeha. Rĩu ona rĩngĩ angĩkira ũguo nyũmba, ndĩmwĩra, nini unafikiria? Kila kitu unafikiria unafaa kuniambia, tondũ no nyona rĩngĩ tekũgĩra stress na kũu thĩinĩ, tondũ ta rĩu ningĩ e mũnini, e wanu, nĩ ndaremereirwo akiuma natharĩ na ngĩmũtwara thukuru ya thirikari. Kũu nĩkuo ambire akĩmenya ena thĩna. Ciana ikĩmwĩra maũndũ maingĩ, ingĩ ikamwĩra ũkona makuina kanje, mwana akĩremwo nĩ gũthoma, mwana ndarutaga ngũbia. Niĩ ndacoka thibitarĩ, ndagĩtarĩ kĩnjũria, mwana arenderea atĩa, nĩ aingĩrire cukuru? Ngĩmũtarĩria ndeto icio ciothe. Akĩnjĩra, nĩ ngũriganĩrwo, ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra, mwana ũyũ ndũbatiĩ kũmũtwara thukuru ya thirikari, tondũ ciana ikũmwĩra maũndũ maingĩ, self esteem yake ĩthiĩ thĩ, na ciana ta ici cibatiĩ kuonio wendo kĩ mũingĩ. Akĩnjĩra mũtware cukuru private, nĩ kũrĩa ciana ikwarĩrio nĩ mwarimũ na ti nyingĩ, cihote gwĩka atĩa, kũmwenda ũguo ahana, tondũ mm. ndarĩkiaga gũthoma, ndarĩtwarwo cukuru cia special, tondũ hakiri ciake ciĩ sawa. No ningĩ thukuru no nginya athomere private. Very. Private ĩno Saimo okorwo ĩ hanene nene, no athire na ngari kana ndĩmũtware, ndakagĩre ningĩ conversion bara, no nginya agĩrwo kana oke na ngari, tondũ nĩ mwana ũraikara akagwa, ndiũ harĩ handũ hothe angĩgwĩra. Nĩguo we rĩu rĩ, o toguo ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩkorwo aigĩte Bideni haha oro ũguo. Na Ngai nĩ egocithagia na ciana ta ici, ĩĩ. Ũgakora mwana ta ũyũ rĩ, nĩ araingĩria mathomo ũguo ũrauga, nĩ athoma, nĩ ahĩtũka, agatuĩka kĩndũ ũtangĩeciririe. Ahota gũcora, nduonie ũrĩa acoraga. Ĩĩ, nĩ ndonire ũrĩa Nĩ acoraga. Acoraga mũno. Nĩ mwana wĩna kĩheo kĩa igũrũ mũno, na niĩ ngũkwĩra thabarĩ ĩrĩa nene nĩ overcome-ĩte. Rĩu ũndũ ũrĩa ningĩkũhoera nĩ Ngai tu akũrathime. Tondũ mũndũ wĩna mbeca rĩ, mbeca kwĩragwo cicovaga maũndũ mothe. Tamenya. Ĩtiguo mbeca cicovaga maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Ma. No ona ta rĩu andũ arĩa mena mbeca, rĩngĩ mena ciana, rĩngĩ ciĩna kaũndũ, ona ndũngĩmenya, tondũ mwana ũcio abatara kĩndũ fulani. Nĩarona. Ke okorwo nĩ thukuru ta ĩyo, ke okorwo rĩngĩ Ngai nĩ akũrathima na gakari, nĩ ũkũhota kũmũtwara thukuru no geka atĩa, na ũkamũcokia ũguo Ngai angĩkũrathima tu, na tondũ Ngai nĩwe ũrathimaga, akũrathime tu ũhote kwĩgĩra na kĩndũ gĩaku rĩ, ndũngĩigua challenges icio ciothe. Na okorwo nĩ mwana ta ũcio hihi ũrathoma pharmacy, arathoma mĩaka igana? 3. Ũcio nĩ nĩ ũrahe stress. Semester nĩ ũrauga nĩ ngiri 40? Tũraingĩria ngiri 43. Semester? Ĩĩ. Okay, ti mĩeri, nĩ mĩeri 3. Nĩ mĩeri aingĩrie mweri wa 3. Semester nĩ mĩeri 6. Ĩĩ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Okay, tamu nĩyo mĩeri 3. Ngwenda ũheane namba yaku haha rĩndia, na andũ arĩa mũnjĩĩ ndoragĩra rĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ngoro ya gũteithia piũ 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 piũ, tondũ nĩ mũhũragĩra thimũ na mũkanjĩra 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 kesi ya Lydia nĩ ndĩmĩũĩ mũno, na ona hatirĩ evidence ĩngĩ tũragĩbatara tondũ mwana ũyũ e haha. Okorwo nĩ mwana ta ũcio wake tu, nĩ njũĩ semester, kuga semester nĩ 43,000, mwaka nĩ 86,000, ĩtiguo? Na tũmahũthĩro twa mwana ũcio, mũndũ ũmwe tu angĩrutĩra auge nĩ akũnyitĩrĩra mwana ũcio, amũrĩhĩre thukuru nginya arĩkie rĩ, Ngai no agũkũrathima kwaria ma, na no kamũrango nayo gũkorwo wakĩhingũrĩra ciana ciaku kamũrango kega. Okorwo nĩ maũndũ megiĩ treatment ya mwana ũyũ, maũndũ macio mothe arabatara, okorwo nĩ mbica ta icio, no ndĩmũrie tu na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno, na wĩigue no wende kũrũgama na Lydia na mwana ũyũ wake athiĩ thibitarĩ kĩhũrwo mbica icio, na okorwo nĩ ta ndawa icio aragĩbatara, treatment ta icio. Lydia, nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ thaa ici. Kĩrĩa ũrabatara mũno kuma kwĩ Bidani nĩ mbica icio igĩrĩ na surgery ĩyo. Tarĩu ona tũma ũguo tũrũmire kĩrĩa arekirwo surgery ĩyo rĩ, thutha wa wiki igĩrĩ tũcokaga kiriniki, na ndirĩ ndĩrahota kũmũcokia, tondũ ona nginya kuona ndagĩtarĩ kiriniki tũrĩhaga 1,000. Ndirĩ ndĩrahota kũmũcokia. Rĩu ningĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ endaga mũthondeke wa plastiki, arĩa nao neurology nĩ marauga ekwo MRI, athi mbica ici. Rĩu ona ngarigwo nĩ atĩ ingĩhota kwanjia. Nĩwona rĩu ngona maũndũ maya nĩ marangĩra na nĩ mangĩrĩte already. Nake mwana ũrĩa ũngĩ no arenda ũteithio, nĩ ndĩrenda kũrĩha nyũmba, nĩ kũrarĩo. Ta rĩu ningĩ akiuma thibitarĩ harĩ indo iria tũrandĩkĩirwo arĩe, tondũ nĩwona rĩu kanua ndangĩrahotire kũrĩa indo iria tũrĩaga. Ona magego make ũngĩmarora matikoragwo maikarĩte wega, kwanza ma igũrũ, ndangĩhota kũrĩa. Kĩni kĩa igũrũ no nginya gĩgathondekwo. No ngaremwo na ngaremwo. Rĩu niĩ ngamwĩra eyũmĩrĩri tuĩ o kĩrĩa tuona akarĩa kĩo. Nĩguo. Heana namba yaku ya thimũ, Lydia. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 893 865. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 893 865. Marĩtwa wĩtagwo atĩa? Lydia Njeri Mwangi. Lydia Njeri Mwangi, thank you mũno. Na erori aitũ, ndĩmũrie tu na gĩtĩo, reke tũ support Lydia. Itemi rĩrĩa rĩothe ũngĩhota gũkĩnyita, ona kana no ũkĩmũrĩhĩra ta nyũmba ta ĩyo arauga mwana ũyũ agĩrĩirwo aikare, wĩ karibu mũno mũno mũno. Na tondũ nĩ aheana namba yake ya thimũ, mũhũrĩre na namba ĩyo. Mũndũ ũngĩhota kũnyita mwanake ũcio ũrathire college, Ngai no agũkũrathima. Okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ Bidan, Mungu atakubariki sana. Tũrĩkĩrie hau, na Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ tũmwendete mũno, santi. Mi ni Evangelist Martin Ndung'u, tuko hapa na Mr. Simon K na ni intro tu, tunaelezea mlete watoto wenu, na hapa shule ni mzuri, institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa standard 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hawa wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima, maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Hii institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile, unaweza tafuta nyumba hapa within, alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto aya anakuja hapa shuleni. Na kitu ingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, anawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mamu amekuona, mumeonana na mamu, anafuatilianga juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4, hawana, hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, hata pin namba shule ndio hiyo, mkiangalia juu mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Kaimo Creative Training Institute, na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu, unaweza tupigia through this number, 0113 50 40 43 ama 0724 333313. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ, on your way to Tatu City, BTL Road. Ukipiga hiyo simu, kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Na Asante. nimefikiria kitu ingine. In case Wakija kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli, ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha, ni kweli, lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili, True, true. siwe hostel. Watoto wawe katika observation, juu mtoto wa standard 8 ama huyu ambaye hajafika miaka 18, True, true. Anaweza, unaweza kumhost mahali. Very true. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, Ni nyumba unaweza kubwa sana. badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na ni hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Very true. Kuna mambo yote hiyo, ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa, anaweza fungua ka room moja iwe ni Kweli. kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So Na itakuwa bit cheaper. Hata kama uko mbali, usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless Asante. you all. Skymo Creative Training Institute, asanteni sana.